Thika. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimo no guthiaga wikurukite urorete na thi. Neumeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapere, Inoro's finest DJ Mac George Msapere. Tunamsifu Mungu, anatulinda kila siku. Wendo wake umetuzunguka siku zote. Haleluya. DJ Mac George in the mix. Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapere. Inoro's finest DJ Mac George Msapere. Hakuna Mungu kama wewe.
na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu mama, tembea na Yesu. Ukiwa nyumbani, ukiwa kazini, tembea na Yesu. Kwenye hiyo gari, kwenye hiyo nyumba, tembea na Yesu. Tembea, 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 Luse bana betu Tembelele tende tulomba luse bana betu Tembelele tende tulomba luse bana betu Tembelele tende tulomba luse bana betu Ekele kele Inoros Finest, DJ Mac George Msafiri. Lazima tumwimbie kwa umati wa watu. Sisi tuogopi vijana, tumeamua hatutaki devo shindwe shetani kode. Jinsi anabamba, jinsi anatukwa juu. Lazima tumwimbie kwa umati wa watu. Sisi tuogopi vijana, tumeamua hatutaki devo shindwe shetani. Na marege na maraga mablues zikafanya mimi nikalala. Sasa nimeamuka baba, naimba kigosho. Waliniambia kigosho poa, nifunge kilemba juu ya kichwa na nijue Gikuyu wetu. Wakaniambia kigosho poa, niruke katikati ya wimbo hivi. Wai mimi nasema kigosho ya Yesu haikuwagi complicated. Ukipewa karingaringa, ukipewa karingaringa, unajazwa na roho tu, unasifu Yesu juu. Kigosho ya Yesu wangu inaokoa, kigosho ya Yesu wangu inabariki, kigosho ya Yesu wangu. Inoros Finest, DJ Mac George Msafiri. Unagosha na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msafiri. Ogwatioka kema moine kana kangatia gatoro haga no shamba mwinge tondo neko imbarati yako barani aide. Ogwatioka kema moine kana kangatia gatoro haga no shamba mwinge tondo neko
oi mbarati yako mbarani ya ide woko kwa gai konyitete nire na kendo ningetigera nekoheaga ndomereria na ningene kwa kuhonokagia woko kwa gai konyitete nire na kendo ningetigera nekoheaga ndomereria na ningene kwa kuhonokagia henderia ngoro yakaneirwo ni mwaki mwingi wa muturire Ngai ahutagia na guoko gwake akahoreria ngagĩa na thayũ henderia ngoro yakaneirwo ni mwaki mwingi wa muturire Ngai ahutagia na guoko gwake akahoreria ngagĩa na thayũ guoko kwa Ngai konyitete nire na kendo ningetigera nikuheaga ndomereria na ningene kwa kuhonokagia guoko kwa Ngai konyitete nire na kendo ningetigera nikuheaga ndomereria na ningene kwa kuhonokagia Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri, Inoro's finest DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Etawa DJ Mac George in the mix. Aratukinyeria dakika 38 thutha wa thaa 10 cia hwaini. Hello, aliu karibu sana, tushwashwe tu hamwe. Murugu ito Buru Dathu ndakugeithia muno na jabege tagwa Amathengeke of Nyambura ageithike muno tukimanyitaga ogeni thini wa tabarira ya showasho ya hwaini uyu ona emwe ne tugikunyitaga ogeni oginya cia hande muda wa thaa imwe hwaini 22989 Inoro KE Jogona Irimu official Karwimbo na of course DJ MACJOJ DJ Mac George in the mix. Karibu sana guku ni kwa Inoro FM thini wa mutambo wa Facebook gutukora tu live ona nginyagia Inoro FM thini wa mutambo wa YouTube. Karibu niä njä tagwo Njũgũna wa Wairimu njä tagwo Karwimbo Mũkũrinũ ndĩ wa mũtimia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Kwana atia fuana kwana atia fuani kana Togo gĩthamara ta mũthuri. One hũ mũthuri nĩ enda gwa gathamara. By the way gwaku nĩ ũthamaraga? Ũthamara nĩ atia ũguo idio ndenda kuga atia tigana ciana igĩtige maũndũ marĩa mothe igwĩkaga mena nyina ũcio wao. Bana aya ndũrathiĩ gũthamara? Bana mũthuri ndathia ingĩrĩte nyũmba ũguo taracema ciana wahota gũkora mĩtugo ĩngĩkũrigwo kana no ciana ciaku mwako gambe imenye nĩ ũraingĩra kana ũkore kũu maũndũ marĩa mararia na nyina makwĩgie. Euri twakwari twakwa nĩ tũnyinyi mũno tũu nĩ tuo tũũru mũtĩorongagwo wĩ mũnyinyi ũngĩgatha mara twanene harĩ tũtikamenya nĩkĩ ũrauga twendaga kuonio thaa ici azalias nao nĩ ũrĩ gĩtĩ gĩaku kũrĩa ũikaragĩra. Abana haya ndũrĩ waĩka nginya harĩa ũrĩikara ta mũthuri. Atĩrĩrĩ kĩrĩa ndĩrĩ na gĩtirĩ kĩrarĩka ndĩrakwameire gatagatĩ ndĩakire tũkothi twĩrĩ ndĩrahoyaga narĩnde kuonjohe gacatai gũtikambomoke ati gacata karento kambege gacuma tondũ wa mĩtiga ũguo nĩ kũgwa rĩu kũngĩhĩtithania ũguo kure nĩ kũgwa tũmahiga tũigana ũna kĩndũ ndĩraka rĩ as of now nĩ thingira
Ni uraka hau ne ngeithia. Ni ndiraka gathingira kanini. Kana ngutwire matata cucu wa Ndirangu matano marume. Ako ni uraka gathingira ri. Riu hau ne ndaigua ni wambia gutuika muthuri. Ndio niki. Tondu riri ndienda gwĩthecerera kwa nyina ati harĩ hatingĩikarirwo nĩ hakwa. Ni kwagĩrĩire. Kani gwaka thingira muthuri. Kando gwaka. Ati na ndoka harĩ remote ĩkaigwo harĩa ndĩ. Ona nĩ mathiĩ na remote na kũu. No we waingĩra. Nĩ wona wathamara. Ona ko nĩ nyina ũgũikarĩire gĩtĩ kĩu. Agathiĩ ona kũu. Akehera muthuri niwo kaingira hau ciana ni ciwe niho haroragirwo kana irekirie home waka ni ciwe niho macira matuagirwo mundu tari macira matuvara roko mundu tari ciriragiria hau no nyina atwaragwo na kuu bedroom ukaciri to cirake hi no nena nenehe no univovu nginya nduriri na nginya onake ri ndagirire gugucirithiria riko ndio atimia ni macirithagia thuri nake agucirithirie ku ona hau thiini no gatigaka ni gagutua cira kurio atiriri wanja nu ni gucirithio ni ndi mucirithie ni ureterwo aira abana asa nira ingigwe tahe kuingira conversation ya gukururia aira ri njugaga ndigũikara thĩ njire na ageni njume gata ndore worio ati wanja no ni ndiye mundu witagwo wanja ndoi wanja riu wanja ni ariga ndiramumenya wauga ndoi wanja noronirwo ni nyina ake mani mugikũrũka mũnyitanĩte moko nyina ake mani nĩ mũira ndiragia na riri ndiragia na umiriru wa kugia na andu mangĩnguhĩrĩria ũguo atingia na mũhiki kũu locally uroneka kũu agĩthiũrũrũka ndiromĩrĩria gĩthemba kĩu rĩu rĩ no he no ngĩ wanjĩrĩte ndĩmũikĩrie matano no waikirie waca ndiaikirie ona ti kũmũmena ngũtare mũthuri na mataro maya rĩ umoe kana utigane namo sawa twenjwe nyina wa irimu akuga ndiragute ni rata na mutimia wakwa nake ri akuga nturagana no ndiende gutara ta muthu ndeithia muthuri ndiende gutara ta muthuri oneho number 1 watu gwetha muhiki ungi wethe muhiki mukiri ndi atia muhiki utari tinda yake huyuka that is number 1 mundu mukiri naturally muhiki utai as noise number 2 ndukombe politician Oteti ndukombe muteti kana aspiring ugo jina jesi keni uguruke be ndukombe muteti kana mundu urenda gitio giothe ndukana mumbe namba 3 umbe muiritu ona ake ungienda kuhithu umbe muiritu wina tundimadi twa wana ati ni arenda mamenyane na nyina irimu number 4 wenda kubana ube muhiki hari omutigire ni uri mukoroha kunia mboni ari gukunia maoni ma nyina irimu indo kanjira ari mutambo-ini na maoni arauga atia wakuma hau handikitwo mataro hau handikitwo mataro kaya wahikirie mutimia mururu atia ni ndeciria undu ungi muthuri ndukombane
ndagerie tatua mata mahuthi ndo nginya ucio muhoreri nginya ucio tari muteti he Naigua nĩ ekũnjithecerera. Haiya. Ena mawoni make na nĩ hoki na nĩ mawoni matarĩ moru mũno. Ti mega. Tiga we. Tiga no horo ũcio. We okwenda ũtarwo nĩ ng'ang'a wa Njoroge. Ũcio nĩ wĩna mataro marĩ ora. Ndũĩ kwanjagaga nĩ ekĩte ũhiki. Nĩ ekĩte ũhiki. Nake rĩu agũtara. Ndũkanareke mamenye na nyina wa irimũ. Hapana. Akwambia gwĩtio ũhiki. wakwa twĩkĩte ũhiki ũyũ nĩ mwaka wa 16 o tũgĩkaga ũhiki next year. Nginya mwaka ũyũ nĩ mũreka mwaka tũkĩte. Na nĩtũcokanagĩrĩria mbeca hĩndĩ ciothe gwakinya mweri wenana rĩ ikagĩa kaũndũ kangĩ igwĩka twambe tũcikombe. Mũgacokia ũhiki wakuhĩrĩria mwaka ũyũ ũngĩ. Twĩkĩte mĩaka 16 na no mataro macio onehu twathire gũcerera kapu ĩngĩ meka ũhiki. Igua ringĩrwo akĩrwo ihĩka ũhiki na nĩ akũrinũ maramwĩra ũgũtũra na mũcibi nginya rĩ. Twĩke ũhiki ũgũtũra na mũcibi nginya rĩ. Gũgũtũra na mũcibi nĩ atĩa? Mũkũrinũ ũtarĩ mũhiku haha mũcibi. Mũcibi atĩa? Just a belt. Airĩtu acio wonaga na mũcibi ti ahiku. Aya mekĩraga mũkanda haha njohero. Matiĩkĩte ũhiki. Mũcibi ta wa mũthuri. Ĩno ya atimia. Tũmĩcibi tũngĩ tũkorwo twĩ tũceke ũũ. Kamũcibi keho gaceke ũguo kana karigi. Na kana hihi ũngĩmwarie rĩu biũ ũguo wĩna mũgucoki. No ũngĩona hagacuka haha gĩthũri kaume mwena ũyũ goke mwena ũyũ rĩ ũcio nĩ mũhiku nĩ ekĩte ũhiki. Is it? Ĩyo nĩyo mbete itũ ya gĩkũri ya rũme mwekĩraga kĩ? Ũtirĩ ithuĩ tũtiĩkĩraga mbete kanitha itũ mogaga gwĩkĩra nĩ ũndũ icio nĩ icango na nĩ kwĩgemia. Ũrĩ wanyona na kĩndũ niĩ kana nginya chain kana kĩ? Aca ithuĩ tũtiĩgemagia icango gĩcango o gĩothe ta thaa. Aca thaa ti gĩcango tondũ wĩna purpose. Ta njingirisi njĩkĩrĩte guoko. Rĩu ici nĩ icango we no ũkahĩa ici ngakĩhĩa tũhũ atĩa? Ona we umenye niĩ ngahĩa nĩ gĩtũmi kĩa wana atĩa? Ngai no agĩkũiguĩre tha tondũ nawe no ũkorwo gĩtuĩkana nĩ ũkohorwo. Nĩ ngohorwo mauge atĩrĩrĩ ohorwo indo ciothe ahote kũhihia. Aca ũgĩethwo harĩa ũgwĩkĩrĩrwo maĩ ũgĩethwo mũkiha gĩethwo kamũkiha onehu ũngĩkohorwo rĩ ũngĩtuĩka no ũtarĩ nacio rĩ rĩu no wone muoyo no tondũ tũire nacio rĩ muoyo ũcio waku ũgakoragwo kũrĩa thutha. Kũrĩa andũ makonagĩra Ngai screen-inĩ nĩwona ũrĩa wonagĩra president harĩa tũrĩa kanitha cia screen na gũkũ thutha nĩgetha waraihĩria wone bishop rĩu ũgakorwo ũkĩonera Ngai ũko. Kũrĩ andũ makamwĩra na close range rĩu taniĩ ndigakĩiguo haha mbere twĩna mũturi na ng'ang'a ona mũnga nĩ raini kĩndũ ya gatatũ. Mũnga nĩ mũregenyũku ti kũregenyũka no ndahana ng'ang'a tondũ nake mũnga ndangĩkwĩhonokeria ona honoka. Kĩhonoko kĩa mũnga nĩ gĩake wika. Ndenda magayane mũnga tondũ arĩ mũhonoku ũguo rĩ tondũ wonaga arĩ mũhonoku ũguo rĩ ũrĩ waigua gĩtwĩro ũrĩa igũrũ rĩrenda tũikare kana waigua kuĩtĩte mandĩko nginya ũngĩmwĩra kaũndũ nĩ wakwĩrire kana ca rĩu rĩu mũtandungata ũngĩthiĩ kũmũkomba rĩ nĩ akwĩraga na mandĩko makauga atĩrĩrĩ rĩu agakwĩra mũga ũngĩmũkomba akwĩra ndirĩ na mũnga angĩrakario nĩ thirikari biũ rĩ nĩguo mau nĩ manũgũ. Ndangĩkĩhonokeria mũndũ rĩu mũnga mũcirika niĩ haya mũturi ũmenye
agako direct ha hari ngai agako haha no formu ya mbere nigetha ngai enda kuhe ro ya mbere na bado ako gatagati nigetha enda kuhe na example ri akoroto no rotage muturi riu ni ngakorwo kindu tari mundu wa gatatu raini ino ya mbere twana ni ndiegemetie agakoha na riu ng'ang'a nake ri mariganie na ndungata riu Jeff ri agakoha thutha nona riu we kuria thutha nani ri ona na mungirigania nao thutha wakwa ni agakona ati kurigania thutha wakwa hena ru igiri hau thutha wakwa nyone tandu thitara mamenya irio njoke ndore umani nyone muti iguru ndiwai no wina muti uyu ndehugura njire gikoyo magugu ni aingerire na muthigi ona kana wa kuiguirwo tha hari mundu ugako hari mbere wa ndaro nake ni agako atongoretie hari riu nake no eroda agako hari of course nie wa ndaro muturi ng'ang'a laini ya thutha ri riu niho wa mungama ri na wambui wa muturi nake ni agako ro ya keri mena wa karura wa nyutu wakarindi muoyo no gagakoko gaigua wakarindi agikaya kuria kagetaga kamone woi ndugitabokie na ari karaundithia rurimi-ini hajae mukuru gatagati giki oguo thie kuria thi wire njoi na njomo matige wagarue Dijana maiguo ndiraigua nako kamonde gakauga kuria thi kwina hunjia oneho ne mathikiriria jio ate kuria thi kwina hunjia meta kwa njoroge wa ng'ang'a ndiru ng'ang'a ni ageire kana gaituika kamutumiki ya abu rwiri andiri ha gatagati hena rwingi imwe abu hari mbere nyoksi ndigite na kindu kinjira nyoksi akagukuhiriria na kuria tondu uria na guithia andu na migithi abu hari angi magite ite tondu ona ngai ndaramatarite biũ moka nĩ kũiguĩrwo tha ũguo nĩ marũgamĩte magĩtinania harĩa rũgiri-inĩ rũthingo rwa thutha nĩwĩno ũkarora andũ maraheana atĩ ũgĩcũthĩrĩria nĩ wa Fausto Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9 ugeno mwetu Inoro nekuo mucie muciĩ watu ginotana shoa tago fantaskirago kumba Doha Qatar toguku muciĩ Richmond Virginia USA tago wailimo uria wikaraga kuria Boston ona ngongo tago Jokiarie ndira Njoroge generator kuma mwena wa Doha Qatar tago Kefaya kuma Boston Massachusetts turatwikania tuwa wagoi kuma Wichita Kansas ndikagiriria tafarira ya showa Magaridi njuguna na karibu maigi kadathima ona etatu mamenya maundu maingi thank you riu thaa 11 hwaini itigitie ndagika 6 gukurathikiriria ni ceceni hakuhi nawe na wageithio muno ni muthuri wa hinyirika muno ngoro-ini witagwo Simon Ben ni umwe ndimwe muno aroria niki waga kumwara hau mbere hatungatiri iyo nake Simon Ben nake ri marigania na ng'ang'a mwena uyu riu hakorwo hari Simon Ben ng'ang'a muturi haha alafu mwena uria wa ndaro alafu riu wa ndaro Simon Ben ndakiri mwena uyu na kukuria kuhagarania magegori wa karindi ucio ni of course ni ogakwa agitongoria ucio no nginya mundu urageithia athuri aria angi muthuri thai na ni ni muhiki leo nawe no umuhe muoyo
Bagithio ni Sergeant Eutychus Maina. Ndageithika muno Sergeant Dorothy. Aranjuria atiriri. Yakurino ria mekiraga bete na angĩ makehaka makeup. Kanitha cia Kurino riria njirigite gutara itatarite ici hingure tha ici ri twari 62. Kanitha cia Gĩkũrinũ mundu ohaga kiremba no tutiria kanitha umwe. So o kanitha namwe mandikitwo Israeli. Nginyacio Israeli. Na angĩ macoretwo mutharaba. Na angĩ magacorwo mutharaba. Na angĩ mena iremba cia yellow na angĩ na red na water view. No ukore Akurinwo kanitha umwe no mena iremba different. Muohere kana rangi. Taru muohere no uria Akurinũ moha undu different ni agithomo kimwe. Taru ithu ndungicagi kiremba. Gusagi kiremba ni atia. Ndura Akurinũ angĩ moha kiremba. Ithe kanitha ndungitikirio. Gikani nuona anake angĩ mohaga kiremba o haha iguru tu hanini gapatikani mutu uria munene wija okundu gusagi kiremba riu gwitu tutitikirite yuria kiohagwo riu gikanene hogu gikahana riri kina keruru kega iyo ni swagi riu riu ni swagi njamba ingĩ inaga ya kuria kirinyaga yohaga uguo kiari uguo kinene biu ona ni kuri ndohaga ta kiu no riu maundu kuri ningi angĩ mohaga gikahana ta kinaga gathia haha iguru ria ritho riu ni ndohaga kiu tene gia kamuthumbirire uguo riu kuma waringa thĩ riu ohaga gĩthiũrũrĩ riu ri ni ukona wana Ngijire nikio itenda riri acha ndatiga maundu maingi kindeithie tondu riu ona ndakwira bado no ukahia so hatiri bata wa ndinde ngigutariria dunayo kuchomeka utachomeka hiyo ni given hatiriri yakwe ohoro kindeithie tu haya riu wohaga riu ni ati o ni urenda utwika Mũkũrinũ tireu tari uguo ngetumbuka ri wangometio ngometio riri thibitari dispensary rakirwo na haitu ndarire mbia ciothe riu ndiko sawa na ndiriagaca nona aria marihaga ndiraruta wira ngometio ka dispensary hau haitu hau mucie ngometio guo na gatire gitanda nini na irimu kuire tumakonia arabu nyina irimu arerwo atiriri andehere matumbĩ na arahe matunda maburendwo hamwe nginya gagiukari ndakumite gwaku uramuingatire muri akuru arabu achotire ciana ati ndia cithomithirie riu itinyonaga ruheni njigara kindu ndi no ngui wendetie mugunda ugatigia o wako kindu ndi kuu muciĩ ri no ngui no ndiriaga kuu riu ngometio uri thondekeirwo gakondoro ka nyeki aguria gekiritwo hi riu ngometio hau andu aria makuhothagira ri tondu mona wina kamukondoro ka nyeki ri ni wigirwo kaheba ka ndaipa haha abu NGO iwera ndeithagia ri irandeithagia ri ni ratigaria na niĩ yamenya ona ndahingĩrwo thigara no nyuaga riu icari hena kahĩba kanini ũguo ka ndaipa arabu riu tũnabĩ tũna riu icari he tũnabĩ tũna riu ngometio ũguo hau rĩrĩ-inĩ ngomete ũguo riu ndirĩ magego onakĩ nejisio muthuri nitakuria thaya karumembo tatũrĩte nake nĩ arĩgĩte kũrengwo magũrũ nĩ amputee etumĩrĩire arendagio bangi nginya ũkũrũ-inĩ wake wĩpendira rĩu ikaraga mwĩki
ikara mwingine thia na huiru chiani yo wenda gine bangi Avuriru unene hedia kirembo ni kiraihu andu meciragia ni rasta na ni mivira ya bangi Yes, no kana tama. Elo dagoke asali tama. Tama ake muthuri. Engodayo. Nero asirili. Okana kambe gukaguko ino kehagire kirai gwakwa. De kirai kimwe na ndo ya mutungi ngauti. Getha ngubatithĩrie ho. Getha ukebatithia. Njuke nyambie kuria ati ni wiririte mehia maku ndikwenda ciuria njoha Ndio tuigue mohoro we ya thaikũmire we nĩ tuigue matemo ma thaikũmire mwe tucokerie na gĩthaa gĩa kerĩ tuthiĩ na mbere na gũcũacũa niĩ njĩtagwo Njũgũna Irimũ njagwo karwĩmbo mũkũrino good evening nĩ thaikũmire mwe mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana Mogene motare Inoro FM. Inoro hwainĩ. Amukira ngeithi ciakwa hwainĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Kĩeha na ihoru nĩ igũmĩire itũra rĩa Ndiko mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu thutha mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 4 thukuru-inĩ wa Ndiko gũkuĩra kĩrurumo-inĩ kĩa rũĩ rwa Karĩmĩnũ. Na ikaria matũra matiganĩte mwena ũcio rĩu nĩ mathingatĩte thirikari ĩrigĩrĩre kĩrurumo kĩu kuona andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩkuĩra ho. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ wore na riboti ĩyo ya kĩeha. Nĩ kĩgirĩko kĩa nyina wa Benjamin Kĩnini mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 4 thutha mwĩrĩ wake kũrutwo kĩrurumo-inĩ kĩa rũĩ rwa Karĩmĩnũ harĩa arathambagĩra hwaĩ-inĩ wa ira no aingĩra ndanacoka kumĩra rĩngĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa ararutire ũrĩa na atarĩ abĩa arakĩikia thĩinĩ rani ũrĩa gũgĩcwimagwo no ndanaumĩra ũrĩa marĩ nake ararigwo nĩkĩ ngĩigua arakiuma hau arekire gatondũ ndanora kana arehitha arathiĩ gwetha ũteithio ku area. Aikari makiuga atĩ kĩrurumo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩrĩ ũgwati mũnene amwe andũ kĩhĩri nĩ makuĩrĩire haha. Andũ managwa haha manaikio haha na makarutwo na thirikari ndĩrĩ yoya ikinya rĩgiĩ ndemu ĩno ũrĩa mangĩka mamĩirigĩre nĩgetha ona ciana citũ igatiga gũthambĩra haha nĩ tondũ no ciethe gwa gũthambĩra kũndũ kũngĩ kuma manini. Ũguo tũkoretwo tũkĩoya andũ makĩrutwo haha. Mathiĩte na mbere na kuuga atĩ kĩrurumo gĩkĩ kĩrĩa gĩkuhanĩrĩirie na ndemu ya Karĩmĩnũ gĩthiĩte na mbere na kũiga aikari hatĩka-inĩ hamwe na ndemu ĩyo na kĩrĩro kĩao gĩa kuuga atĩ ndemu ĩyo na kĩrurumo kĩu cikorwo cikĩirĩgĩrwo gĩtirĩ kĩiguo. Ũgwati ũratũma tũigue nginya nĩkinĩmwo ndemu gĩkuo nĩ meretie andũ aingĩ mũno. Mũndũ ũrenda kwĩruta magoka akeikia ciana citũ igĩũka gũcera kwĩrorera igoka atĩ nĩ gũthambĩra ikagwa na nĩ tũgĩte na ihoru rĩingĩ mũno. Gũkĩrĩ ũguo gĩkuo gĩkĩ gĩkĩrĩkana nĩ gĩtũngĩtie bamĩrĩ ĩno kĩgirĩko kĩnene makiuga atĩ marehoka thirikari nĩ kũigĩrĩrĩka. Rĩu mwanake ũyũ rĩ wa form 4 na nĩ mwana mũnini mũno na mũtũrĩre wake rĩ tũtiũĩ kĩrĩa angĩgatuĩka. Na rĩu ũndũ ũrĩa ũtũritũhire mũno ta aciari rĩ nĩ kũria atĩrĩrĩ ndemu ĩno rĩ ĩgekwo atĩa nĩgetha ĩtige kũnina andũ. Nĩ kĩeha mũno tũgĩte mwana wa cukuru akĩte gũthambĩra ndemu ĩno yairwo kwa ĩnjirigice twakaĩte andũ nĩ marũrũnganĩte maita maingĩ mũno ũtikinya rĩoetwo. Tũrahoya county government ĩtuĩke ya gũtũrigicĩra ndemu ĩno mĩtino ĩno ĩrahanĩka tondũ ciana no ciũke mwana nĩ arĩũra mũciĩ ndũrĩmenya agĩũka gũthambĩra na nĩ tũrahoya ũteithio mũno ndemu ĩno ĩtuĩke ya kwĩrigicwo gũtuĩke gũkorwo kwĩna security. Ngĩribotera ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma rũĩ-inĩ rwa Karĩmĩnũ Gatũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thirikari nĩ yũrĩtie arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ metĩkĩre kwendia mbembe iria menacio ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ũkĩte. Na minista wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ Mũtahi Kagwe augĩte ona thirikari yakorwo ĩtarĩ na mbembe cia kũigana makombe-inĩ mayo ĩkũgũra mbembe kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Na akĩaria makombe-inĩ ma thirikari mwena wa Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga
Minista ũcio augĩte thirikari ĩkũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 1.7 kũgũra mbembe icio, kũrĩa o mũrĩmi kũgũrĩrwo na thogora wa ciringi 4,000 harĩ ikũnia rĩa kilo 90, na makũnia milioni 1.7 nĩmo matanyĩtwo kũgũrwo, na gũtuĩka ngũnia milioni 4 nĩcio ibatiĩ gũkorwo makũmbĩ-inĩ ma thirikari nĩguo gũtangĩkĩra ũgwati wa ng'aragu. Twina mbia cia kuigana kahinda-inĩ gaka kugura mbembe iria ciothe andu mangirehe, na mbembe iria turenda kugura turenda gukorwo na kindu ta 1.7 million bag to-ini citu, na kahinda-inĩ gaka turi na 186 na icio itingĩigana tondu no mwaka thirikari ibange kũngĩgĩa na ng'aragu ri andu a Kenya mangĩrĩa kĩ, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩkĩo ndĩrauga ndaheana 30 harĩa andu arĩo turenda arĩa mena mbembe mangĩenda kwenderia NCPB marehe rĩu thikũ ici 30 nigetha na ithuĩ turore tumenye thikũ icio 30 igithira ri twina mbembe cigana. Rĩu tũngĩkorwo twina mbembe cia kuigana tutingĩtira tukigura mbembe cia nja, no tutingĩikara ũguo twetereire tutoĩ turi na mbembe cigana nigetha kũngĩgĩa na ng'aragu kana kũngĩgĩa na maũta macio tukĩage ũrĩa tũngĩteithia andũ aitũ. Na nĩkĩo ndauga thikũ icio 30 ciathira nĩ tũkũrora tuone turi na mbembe cigana, tũkĩnya twĩ na mbembe cia kuigana tũtire tukigura ingĩ, no tũngĩkorwo tutarĩ na mbembe cia kuigana no mwaka twambĩrĩrie very urgently gwetha mbembe. Macio no matemo nĩ kwamũkĩra mangĩ ona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Tukishua. Round 2. Aikaria gatura ginya gitura gathangari o ginya muthangari o tene moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe, mũgambo wa mũrĩmi. Matho maya magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa. Maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana drama tondu wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales, koguo kahũa twendaga gathiĩ direct tondu rĩrĩa gatwara thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Icu ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko na gũtikaria ũndũ ũngĩ. Kahũa kangĩrĩho kuma 150 Everiti mĩnyua maĩ nĩ kwĩmunya nkĩmunya atĩ mũndũ tangĩenda kũrĩma kahũa. Nĩ oro mũthenya wa Jumatatũ nginya Jumaa thaa ĩmwe tigĩtie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. It's true. I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino.
tugicua. Love you. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro eni oyo gwake ndigacoka uri kwa wa mukami niki wa mukami ri ondathi gwake aranjaria o mahitia wathi gwake atiri Wadaro ngurie ndire smart we smart na niki giatuma njiri ati ningi twikire smart muno korwo ni machithanirie fethiti ino na mubuto uria njikirite aranjariria mahitia niki no nera gucariria mahitia no ni byo kumukorete wanjira atiriri ati wathie gwake ri akuonagirwo mahitia ungiuma gwaku ri ndangiakuonera mahitia moigite atiriri Msanganga kuleta mkindulio no haha nao ni ngwenda unjire no gukwira o ndathi gwake ri akanjira wakinyorira toni na cai ni wagirirwo kumenya horo wa cai ungiuma gwaku ri ndungikumenyete cai ni manini ri ni uma kwene na ni werigite kuhenda tucia mihaka haha Paulo na chata na taruri gumite na kianda wesirio tonya kuo ndesirio gumite na kwa Wadeithi ndesirio tonya kwa mukami neguo ukinyo ugwa njira atiriri kai wakora ngihura tuirio tuguo ni kunjira atia nigukwira atiriri ukaria gwaku kai nae maundu mothe uracokio gwako gugutarite irio-ini ciake nduri andu uma mutare na hau no thino ria munene twina guo Paulo nona nginyo na itura-ini uwonaga ati turari na harambi na ngania matina tukira magithukuma gutire handu maramutarite aza riria twacemania uria tucemanagio kahe meriri kana ngakuhe matano riria nguthukumaga ndire handu ngugutarite no cuma cia mabata makwa uguo wathi kwa mundu ukore ni makurite ri tiga kunegena nduma mutare woka bi extra curricular activities ndore gueri na mutare abotige acha handu haha ri handu haha ni tukwenda gutara wa mukami tumwire atiriri tondu tariu kioro giake ri kingitine yu atumia makitonya hau uria atumia makeruraga etanire ekioro ati we na ujigera iria ingewona akuona aca aigua atumia atana makeingira akimenya ni mekugairwo irio itono hindi igukigaya riu etire mutumia wake yeri ujigera iria ingewona na hindi iyo kioro akirekereria ingi acha nake mutugo wake tiga gutinda ukinjira we ati mundu no mahitia acaragiria kila mundu ni gwake tiga guthie kana mundu aikare gwake mundu ni akindirie gwake mundu ni akindirie gwake ungiona maundu mau urathie kundu wathie ukona mahitia wathie ukaigua mahitia avoid company ya mundu ucio ana twirega guthie hau ringi tugithinja ogwake aya onyamere aya rutara-ini ikaingirio nyumba onyamere aya rutara-ini igatwarwo nyumba niguo na ne aranegena muno ati rutara-ini hatigakorwo kahiu na hata kahiu mutingihota gukiria nyama Wadaro nitokwaria no uria nguona ri ndathi gukindiria gwakwa wega ni mundu erute gukindiria na riu ningi tondu ihinda ri turi ni ihinda ritu muno mundu ni avoid maundu negative thank you muno andu acio gutinda magikwira maundu negative tigana nao ni ndakena thank you Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Ruiru Coffee Fair mena ngwataniro na Karo niyo Coffee Research Institute ni maramenyithia arimi othe a kahua ati ni gugakorwo na monanio ma kahua kiharo-ini gia Coffee Research Institute kuria Ruiru tariki 12 na tariki 13 mweri wa keri. Anyiti itemi ni makaririria maundu ta wendia wa kahua na uria kahua kangikinyaniria ikiro iria ciagiriire. Kiungano kia mwaka uyu kirugamirirwo ni BASF, New KPCU, Cotiva Agriscience, Syngenta, Kenya Coffee Platform, Biomedica, Twiga Chemicals, Juanco, Braz Afric, Coffee Directorate, Coffee Research Institute, Biovitam, K+ Fertilizers, Agritechno, Nairobi Coffee Exchange, Elgon Kenya, Export Trading Group, Laklan, Kenagro, Osho Chemicals, Linkage Africa, Pan Agric, Simbacop, Syngenta, Eurochem na Yara. Ni undu uhoro makiria twandikire email ruirucoffeefair@gmail.com. Inyuothe muri anyiti ogeni. Mugambo wa murimi
matho maria magiriire ma kahua niguo murimi agie mbeca no wendia-ini wa kahua maya mangi mothe meragwo ikoragwo ihana drama tondu wendia wa kahua no guo koragwo na thina thiini wa Kenya. Kahua gaitu 80% niko turahotire gutwara direct sales koguo kahua twenda gathie direct tondu ria atwa thiini wa auction tutiotaga kuona mbeca ichwiria nene muno thiini wa kahua no icio ya thoko na gutikari undu ungi kahua kangiriho kuma 150 mibariti menywa mai ni kwimunyenke munya ti mundu tangenda kulima kahua ni oro muthenya wa Jumatatu nginya Jumaa thaa imwe tigetie ndagika 10 rũcinĩ na gucokera ni thaa imwe na nuthu cia hwaĩ-inĩ kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria Okinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Inoro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũgina ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũ ona biashara Rono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũgina ũtana. Inoro mũciĩ wa tũgina ũtana wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri. Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri. Hakuambararie tu
yazika. Baraka zangu hamtazuia. I am unstoppable. na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapere. Ukatebe hayarandigete irae mwathani nyarateri aradwara thabari ya irathimo omuthenya kirathimo kieru omuthenya kirathimo kieru kirathimo kiratikio kia omuthe thamathamayo irathimo nyomuthenya todo ngai kandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ mũthenya na maũndũ merũ thĩna wa ira nĩguo wĩira wa ũmũthĩ naguo wa ũmũthĩ nĩguo ngaganaga rũciũ ndigeraga njĩra ya mũthiũrũrũko ũmũthĩ nĩũ na rũciũ gũgakĩonge no ikinya na maũndũ merũ kĩrathimo kĩratikio kia ũmũthĩ thamathamayo irathimo nyomuthenya tondu ngai kandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ mũthenya na maũndũ merũ. Inoros finest DJ Mac George Msapere. Kwari utuko feturu korokoro-inĩ mũraika gĩũka kĩmũhora macegera kĩmũhĩtũkia rangĩria mbere na kerĩ ũhoro ũcio nĩ ũheaga ngoro hinya ona rĩu Jehova noguo egwĩka thĩinĩ wakwa tigũtandage na mathagu hĩtũke kĩrĩa kĩrathĩnio mũthĩ ona kĩrĩa kĩngĩgoka gũthĩnia rũciũ hĩtũke kĩrĩa kĩrathĩnio mũthĩ ona kĩrĩa kĩngĩgoka gũthĩnia rũciũ anyitire Elija akĩmũteng'eria agĩkĩria mbarathi cia hapu ihenya moko make mĩhoti wa kuoya mũndũ kuma thĩna-inĩ agatuĩka mũheani ona rĩu Jehova noguo egwĩka thĩinĩ wakwa tigũtandage na mathagu hĩtũke kĩrĩa kĩrathĩnio mũthĩ ona kĩrĩa kĩngĩgoka gũthĩnia rũciũ hĩtũke kĩrĩa kĩrathĩnio mũthĩ
Inoros Finest, DJ Macgeorge Msapiri. Inoros Finest, DJ Macgeorge Msapiri. Business patina waku endera igwira gego shambia Murata gole mutinda na yandera igwira gego shambia Na ende oni maeni na ende oni muhai Ni mundo awe ndi moro fagete komo etikania Maeni ni ugati emoshene ni ugati Isimingi ni doketia ene moshene na maheni Nuhonyike ni doketia ene moshene na maheni Eyanereria na moshene na maheni uturekayo DJ Macgeorge in the mix. Hey, nani mwingine wewe? Kule ndo magondo inetu Ni moshene maheiro igorole kuwa maheni Pagiko menoro Kona hihi mwale muteidanie Moshene na maheni Nigara itali orulia koma Maheni ni ugati Moshene ni ugati Misimike ni doketia Ni moshene na maheni Nuhonyike ni doketia Ni moshene na maheni Eyanereria na moshene na maheni Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Macgeorge Msapiri. Inoros Finest, DJ Macgeorge Msapiri. Hey, nani mwingine wewe? DJ Macgeorge in the mix.
George in the mix. In the Nikega. Ekwambia rĩu thaa 2:20 ya hwaĩ-inĩ tũrĩcoka thaa 6:50 mathaa 5 ta Johannesburg tororororo Nĩ harĩ kangi Gudumani twathire nĩ harĩ kangi kega batia kule Gudumani twathire rĩu tũrenda tũhoe Niruga. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ndorĩciria kũhoera irio kana icio cigambaga ũguo gĩthomo tũkwamba kesha mathia ahikia ku oithirie rĩ gũkĩamba gũkĩambia kũi nĩ iria cia twenda kũingĩra thĩinĩ wa kenda completely honest hoya ki mone Ngai aya ire ngiuga gũkwĩra gũkĩhoerwo otoguo
ya jaberi that you see you wanna audio ana guide gwiciria ngano no aigu you see you wanna audio ana guide gwiciria ngano no aigua alio wega really me I pray but I think it is really me I pray but I think it is too long too long hoyaga mathaa maingi and ndacoka ngaicoka ngatukwirira muno kitu ne gwici ifuku-ini bota ithano roho nicio cia ibuku na hari nyimbo cia kuinira Ngai cio okay ni kuna zenye nini muno mirongo mugu ni horo ugacoka ni ati ukorwo wi maundu ma muhiriga ta ucio ucoke ningi ugawacinwo ndui nake Ngai ndeciragia tawe tondu agiriire gucina mundu no muramenya maundu githemba ngeu Ngai ni akanjiguira tha murio ni akanjiguira tha ndi mutungatite ihinda iraihu na ndikihitanite ati muno ndurite mihirigo-ini yake na njira ya kugegania tiga hihi no maundu mara ndagikaga riu itekaga tota riu rite ni ndahoyanagira na andu makahona. Oh yes, I would pray for people and na makahona kuhona taku taru ngiuga atiriri mundu angiuka ati umuhoere ni kwegetha ri anyway kuhona na ndaika igiri to kwegetha guti extendaga muno ti murimu to ucio taki ni murimu guthinitie ni ndahonokia muguruki kada yathukite mutwe tajira atiriri by the way on a very serious note thatani riu ithako tondu ringi no ngurie kaundu ringi ngura gitundu ngona taririri uroerera kaundu kau tandirehia take nguria atiriri nawe ri ndugakijuragie turia twawa acha nguria kiuria kiega okay tajira atiriri is it true ati mundu no ahoerwo ahone how is that? That is how it is. No, hapana. Aya. Ni ngoro-ini yakwa njugaga atiriri na it could be very wrong maybe. No njugaga atiriri if it is so ate mundu ni ahoyagirwa kahona ri I would expect ta hujere marahoyagira andu na guku mahuti-ini makahona. Ate uyu aumana miti agatunywa miti akaigwo kirundo haria kia miti ria guthie na miti ithiro miwire ya gwitirimia uguo agatunywa miti yake rwa tiru ni ahona bia gutembea ri I would really be happy I would really appreciate angikorwo ndo tacio no moke ta Kenyatta uyu thibitari wi ha Kianda moke Kenyatta rifaro mathie Kenyatta kiria kingi kiharia njirana ya Thika Road kana mathio na Eldoret rifaro let tento heri icio ciothe mathie thibitari wa kawaida wa level 3 level 4 level 5 level 6 whichever uria mangigwa neguo mwega nao mathie mahoere andu kuu ari arwaru bedridden mamahoere mamaigirire moko handu hakwa accumulate bill ne mundu cio akigeria guthondekwo ni thibitari na family ri makimuthare ahone ainuke banao mundu guthia na mutiri ati ne gwitirimia ni undu mune kuguru ri where the problem came from thina haria waumire ri ni ati andu ni mambiriirie kwimathira ngumo mundu ni arenda oneke akihonia andu nigetha kanitha yake iyure so no tuihure ona ngimahoneria Kenyatta so ni gwendera actually tungiya muikaikanio tau ku ni kuingithomaga na ku Kenyatta ri ti andu othe wonaga makihonaniria kiharo mari ritana riu ria kuhonania but they know ni kuri nao mahonanagiria kiharo mena ritana mahonanagia nama digeda kuga kanasha nigeda kuga but most digeda kuga kanasha tondu acio makihonirio ndire na uira wao kandi mahonire biu kamatihonete kandi magithire magikigura mitingi that one I wouldn't like ati njuge na kinyi ati matihonanagia but what I know ni kuri andu mahoyanagira na mundu I don't know whether they are still there no ni kuri andu mahonanagia you see how God works
ndũngĩtĩkia Ngai partisanly ati ũngĩmwĩtĩkia na gatũ ati haha nĩ wĩtĩkĩtie no eke ũũ no haha hangĩ nĩ ndangĩka. Is Almighty God nĩ arĩ hinya nginya wa kũhonania. That is okay. In most cases it's only the connection between mũrwaru na Ngai haingĩraga mũndũ haha gatagatĩ, be it somebody who can talk to God or be it the doctor. By the end of the day kuhonia guothe ni kwa Ngai. Nkio igwa tukiuga we treat, God heals. So mundu ucio ukaga haha gatagatĩ, be it the doctor kana hoke mundu ucio. But what I know, kaingĩ andũ arĩa mahonanagia rĩ matinegenaga na mati stage manager ona ndũmenyaga mũndũ ũcio nĩwe wa kũhonia. Hata hautajua what will happen. Ukora mũndũ ũyũ ũkũhoithagia rĩ we nĩ ũgũthiĩte kũu na mathĩna maku, and then the problems ukaigua thĩna ũcio no wa ngathikũ ici ndirarĩo nĩ mũtũ ũrĩa ndĩrarĩagwo nĩ mũtwe. Mũndũ ũcio rĩ ona ndagũkwĩra nĩwe wa kũhonia. You just go to where hau harahoerwo uthie ona ndũ no ũrakĩbatara kwĩhoera uigua atĩ I had this problem and after the prayer this problem ended. But now the problem comes hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ambĩrĩria gũtake advantage, nĩ arenda gwĩta cionje aigana rĩmwe ciũke cikare haha nĩgetha muone biũ biũ ikĩhona. Ngai ndakona biathara teyo ndatindaga atĩ akĩmũiga hau nĩgetha muonwo atĩ nĩ mwahonio. What happens you ũkoraga atĩrĩrĩ we wainũka mũciĩ rĩ ona thĩna ũcio thire wathira, you have been looking for a job, ũtũrĩtwo twarĩte certificate kũndũ kũingĩ ũgathiĩ hakahoya nĩ mũndũ ũrahoya nama wona uma hau rĩ God gives you opportunity. Ona ndũgũtinda ũgĩthiĩ harĩa mbere kũmwĩra ngandi we ũgũikara hau na mathĩna maku aume hau. When you go these doors start opening. Reke ngũrie tu tondũ these are a rather serious conversation. Ona gũtuĩka hihi no wende kũnjoera na kũrara na nĩ okay, no ndirakũria atĩrĩrĩ yagĩkorwo hĩndĩ ĩyo ũcio kũhoyaga rĩ ũcio kũhoyaga nĩgetha ũthiĩ ũkone wĩra rĩ tokorwo uma wone rũcio no harĩa mwahoya ũmũthĩ coincidentally rĩ kwaringana atĩrĩ because people have stolen from others gũkũ Nairobi na mĩthingia atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndathire kanitha ũrĩa Monday ngĩtĩrwo interview it was wetagwo Monday anyway ka watindĩte toro ka warĩ kanitha kana warĩ ka warĩ brothel na nĩ wathiĩ brothel we ĩyo nĩ ndũĩ brothel nĩ nyũmba cia ikeno ciĩtagwo nyũmba cia ikeno ciĩtagwo brothels tene ciĩtagwo brothels nyũmba cia ikeno mũthĩ ũyũ no nyũmba cia ũgũrũki ũguo ene ĩngĩ arĩ rĩrĩ ene nyũmba ĩngĩ arĩ rĩrĩ na ũndĩ ndehia nĩ gũkũruta ũhoro-inĩ ũrĩa uma mwega ũyũ nĩguo mwega rĩu nĩ hĩndĩ waingĩra inde ndacanjamũka oka mũthuri ĩngĩ arĩ rĩrĩ harĩa 44 ana 44 rĩ he handũ harĩ brothel hau ndiũka nĩ tũraga but matukũ-inĩ ma wĩthĩ rĩrĩa twatũraga thukuru rĩ rĩu nĩ twathiana kũu kwĩrorera andũ. Nĩkĩ gwĩkagwo nĩ ikeno mũthemba ũrĩkũ? Kwĩna hiki maraina agatĩa kwĩna tũmaũndũ weko nĩ tũkorokoro ũguo icio ciĩtagwo brothels. Ndũĩ brothels we? Ndiyo kana nĩ kũrĩ ndagĩka ĩno but matukũ-inĩ maitũ ma wĩthĩ rĩ mĩaka-inĩ ya ta 2019 rĩ nĩ kwarĩ ta rĩu rĩrĩa athiaga mũgithi rĩ ona kũu ahiki makorwo makĩina ti ũguo aca matinaga na nguo nyingĩ ũguo mena tũguo tũnyinyanya nĩ arĩa maumaga na igũrũ gakĩngĩ-inĩ na gakĩngĩ nĩ ndĩ maĩ nĩ thiĩte akorwo nĩ orete ũguo I have been there. Okay, weka wega rĩu rĩ acha ndũkaume haha nĩ thiĩte Jonia ndonire kĩ acha reke nyambe ngũcokie twathiĩte na rĩu twathiĩte Thĩka tũthiĩ details-inĩ icio twathiĩte Thĩka mathako tũgĩthiĩ na hendi ũngĩ warĩ hakuhĩ kũritaya tũgĩthiĩ na hendi ũngĩ warĩ hakuhĩ kũritaya arĩ mũhonoku
no ndakĩrĩ na problem kũnyuĩra monda kĩrabu ĩndĩ ĩyo nĩ ĩrĩa ndetukanĩtie na maũndũ ma thĩ ĩno na kwendo ndauma college o ũguo rĩu ndicokete honokio-inĩ so ĩndĩ ĩyo rĩu ndikĩrĩ kĩremba so niĩ ndiarĩ na problem kũingĩra kĩrabu ona itaranyua ngakĩnyua gathota nake ndarĩ so rĩu kũrĩa twaingĩrire rĩ nĩ mũciĩ ũmwe wa ikeno ũrĩ Thĩka nĩ mũciĩ wa ikeno ĩgwĩtwo brothel nĩguo kũu rĩu hena metha maroka makahĩtũkĩra o haha rĩu maroka makahĩtũkĩra o haha niĩ ndionete aumire na gũkũ igũrũ Ready acomokera gũkũ igũrũ ngĩigua hendi auga mwathani ũcio ndangĩhona agwa nguo chauma akiuma ũngĩ akiuga ũgeni arĩ makũtũragĩra ciana brother iria ithiangĩte na mbere ũmũthĩ ũyũ rĩ aingĩ acio rĩ handũ ha gũcunjurũka ũguo na gacuma rĩ macunjurũkaga na tama marengagĩte ũguo rĩu agokethaite rĩu gũkagĩbĩrĩrĩkaga ũguo kuma tama-inĩ arĩ comoka hau wĩ mbira ĩrĩa ũraga ũguo ũrĩa mũgĩtaga ta gĩkĩringaga mbira ũguo gĩcũthi arekagio nĩ tama torĩa mbirũri ĩrekagio nĩ gĩcũthi rĩu rĩ wĩthĩ ndũrĩ njaci mũthuri wĩthĩ wĩ njaci wĩthĩ njaci ndamenye wĩthĩ wĩ njaci tondũ rĩrĩ aya angĩ othe rĩu ndarĩ mwarimũ mũnyinyi makiuga kũu tũtigacoka ona rĩ ngiuga tũtigacoka nĩ tũthiĩi ngĩthiũrũrũka ngĩcoka kuo Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa mbarĩ ya Mbu gĩkũ oi amba wetambũrũkie tondũ rĩrĩ tairũngũ makungu wangũgĩra mwĩthaga mbarĩ ya Thuo nyũmba ya kĩbingĩra nĩ mũigua na mbura mbarĩ ya Wariũa nĩguo na to kũrĩa metumi ndigi magũrũ iganjo rĩa mũthithi kũrĩa Kahumbu o kũrĩa Gĩthembe itũra gĩagĩũka rĩngĩ na nĩo mũthuri mũtũri nĩ weka wega nĩ tũraririe ndeto haha na nĩ wĩrĩgĩte kuga atĩ nĩ tũrarĩ na gĩkuũ kĩa njamba ya bũrũri ica rĩtarĩ haraya he mũgumo wĩrĩgĩte kũgũkũ kũrĩa ũkĩgwa mwena ũrĩa wa Gĩthumo na mũgumo ũcio wagwa rĩ nakome thayũ mũthuri harĩ ũndũ wangenirie atĩ mũtugo wao nĩ maũiyũkĩtie ũrĩa macakayaga na tiguo ithuĩ tũcakayaga gĩkuũ gĩtiacakaga gĩkuũ acakire gĩekaga rĩ ona nĩ tũrerirwo tũrerwo atĩrĩrĩ inyuĩ na inyuĩ mũtaracakaya gũkũ gĩkuũ mũtugo wakĩo rĩ kĩarĩ kĩa mũhingo kĩehinga rĩ gĩgatara ndũkũ icio kageri ũguo gĩtigĩ no ruo rũrĩrĩ rũrĩa rũtarĩ rwakorwo rũgĩcakaya gĩkuũ ona gĩkuũ-inĩ mũndũ angĩarwarire mũno rĩ ona katararehe ndirũ cia gĩkuũ mũciĩ rĩ kana taratirakĩrũgama ndundu ĩkĩina hau kana mbwe kahĩtũ akiuga mbwe kana mũthige thegere indo iria ciĩna kana nderi nĩ atũma mũndũ ũcio watwarwo na kũrĩa gĩthaka-inĩ akahirwo tũmarigũ na akaheo ningĩ marĩa meru na ngwacĩ agacoka akaihũrwo tũmaĩ hau na ũcũrũ makaiga mũndũ nĩ witũ na Ngai magacoka mũciĩ o ũrĩa mũndũ mũgerĩga kuga rĩu atũra kũu andũ angĩ nĩ macokaga ona kũrĩ andũ njũĩ ta 20 makĩria macokire matetwo gĩthaka tondũ hiti ndĩngĩarĩire hĩndĩ ĩyo mũndũ wĩ muoyo mũndũ mwe tondũ yakeka mũticurũke kaningĩ kahutia guoko karekie gathiĩ ĩkaigua ndĩngĩra mũndũ wĩ muoyo tondũ cia njunjanga ikoragwo ciĩ ngũrũki icio itakĩrĩ hiti icio nĩ nyamũ ingĩ tondũ hiti ndĩngĩrĩa mũndũ wĩ muoyo na kana tondũ nĩ ũĩ gĩkũyũ kĩoya atĩrĩrĩ gĩikagĩria cimba hiti rĩu tondũ ĩrĩkĩreherwo gũkĩũraga mũndũ nĩki maũndũ maya ma gũcakaga gĩkuũ gĩkũyũ-inĩ gũtiarĩ na nĩkĩo ndĩgakũheana kĩrĩra gĩa mathiko tũkiuga kĩrĩa andũ arĩa mathikagwo tene nĩ atongoria tondũ marĩ o kuona tene anene andũ athamaki andũ irĩra gĩta gĩkĩ o ũndũ ũmwe na atonyi na agongoni ago
jamba cia athamaki na ini aria ngui andu acio othe matiahikagirio hiti so gikungona atari gute macumo macio merurire-ini macumo ni iheo icio uguo manyitaga andu acio makathi magakomio wega na haria makomio akaigirwo mahiga matano okorwo ni muthuri okorwo ni mutumia mahiga matatu makarongoria ati uthamaki ucio urocoka kuri rurire kuri mbari na nyumba nyene gutiari kiundu kiu gia guthika ati gukungwira ona gutiakoragwo na ngumo nene tondu riri gikuire mundu angiokuira ri mukarugamaga nja akandambu okorwo ni mundu wakua mundurume agakaiga buithano akwa ni mutumia akauga ithatu ona kana riu andu othe ni maigua kwi gikuo gieka atia kiahana no gikiugirwo mbuni gicoka gikenererwo riu ni kindu buyari ya guikio ndu ucio kute kukasti kuraihu na gutire ngami cikuiguo riu akirutwo ndarekwo gukie igwathagethwo karima na hau thutha nyumba to nigetha gakina thutha mundu cietagwo ithikani gakaikaruta igatwara mundu ucio ko ni kiroko na ku kiberera-ini kuria hiti ciakoragwo cigietereire ciaragwo ikigamba keke na igitheka to ni irakaria mahindi na cina ni kuraihu na kundu kuriku kundu itangicokia mahindi to wari mugiro mucii ayakorwo ni mutumia noguo ona aria mathikagwo wega na makaigirwo mauti kiundu kiu gitiari gikuini uguo ni tutire tota gukobia mitugo ya ndurire iruka tondu aya ndurire wonaga aingi ni aguka aingi ti aguku na nikio mutugo ucio tangiwona gikuini acio ni muthuri Tirungu Makungu wangu gia gitutaririo uria gwatarie tene ningitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya mbuna nende kamwe icabuno nie kiroro manyambo ucio niguo unduire witu ucio niguo unduire witu na mundu gwitwo Benjamin Wangari megwatanira na mundu gwitwo muthuri Tirungu Makungu unduire mwega muno uratuthomithio maundu maingi horo ucio twaheo hau ni Makungu ri ni uri undendereria thutha utendereria wega onehu na horo ucio ni wakenia mutumia etagwo nyina wa Deni uyu ri ni wa kuria thoko ya Mudavadi yocatha kena manyamu mega atia ndagia tuparafanaria tuindo tuothe twa unduire ni turona ni ngwendo undehere gaka ni ngukugurira hani na Deni gaka getagwo riri giki ni kinya kiarengo na kio gikiri gaka ni kauga giki ni kiuga giki ni kiuga giki ni giitirira giki ukwendo undehere gaka giki ni kio ndakwirire gitagwo gititi tigitaururu gaka getagwo ria kirungite gitagwo gititi giki uchatha etagwo nyina Deni kuma thoko ya Mudavadi geithika nyina Deni kugirira njuguna ageria wa Deni twina history nake muno tuigue matemo mari mathina cara tuthie na mbere na gucocwa njitagwo njuguna wa irimo njitagwo Karungu Mukurino good evening nacana mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM_official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Inoro Mushie watu ginotana Mogene motare Inoro FM Inoro hwaine ni thinacara cia hwaine matemo ma mohoro thutha igongona ria mitha gutharario kanitha-ini wa ACK Witima mwena wa Othaya kaunti-ini ya Nyeri muthenya wa ira riu atongoria kanitha ucio maugite maabitha borithi nio mabati gukuithio murigo makiuga nio marateithiririe imaramari gutabania ngero iyo muthikabu wa kanitha ucio ithuiro ria gitaru kia Mount Kenya Gerard Mwangi Mureithi riu ni oritie munene wa mbuto ya borithi guku bururi-ini Douglas Kanja atabania uthuthuria Baraginyo kwaga uguo nimekumenya kuna thirikari no ikoretwo gitabania ngero ta icio makanitha-ini matiganite guku bururi-ini ihinda-ini riu nake mubunge wa Mathira Eric wa Mombi ni areganite na ndeto iria iraheanirwo ni mutongoria wake makia DCP Rigathi wa Gachagua akimukuruhania na kubanga thariko iyo mari na mubunge mutumia wa kaunti ya Murang'a Betty Maina mwandiki Tuthauri wa Mbogo ari na uhoro ucio makiria
Kanitha wa ACK gĩtarũ kĩa Mount Kenya ithũĩro nĩ ũkuithĩtie maabitha a borithi mũtharaba wa tharĩkĩra ya ira kanitha-inĩ wa ACK wĩtima Uthaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Turauga ta kanitha nĩ tũthĩnĩte mũno na tũkarakara mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa maratũmire borithi gũkũ tũtiramenya nĩa na nĩguo tũngĩenda honge cia thirikari cituĩrie cimenye nĩ acio maratũmĩte borithi gũkũ tondũ ngari iria cirokire cirangĩrĩte ngari iria irokie na gun nĩ cia borithi na nĩ ironeka nĩ iramenyeka namba. Bishop wa kanitha ũyũ Gerald Mũrĩithi akĩũria Inspector General wa borithi Douglas Kanja gũtabania ũthuthuria na kinyi nĩguo mamenye nũ ũrekire ngero ĩno na kwaga ũguo nĩ mekũmenya nĩ borithi maratabanĩrie tharĩkĩra kanitha-inĩ ũyũ. Police service itũ ĩtongoretio nĩ Mheshimiwa Kanja no twende magerie mũno kũmenyerera borithi citũ itikahũthĩrwo ũru na ingĩkorwo hihi nĩ gũkĩnyitwo iranyitwo mĩgwate igakĩrutithio wĩra ũrĩa ũtagĩrĩire nĩ wega matwĩre borithi citũ nĩ inyitĩtwo mĩgwate koguo rĩu ta kanitha tũrakĩhoya andũ arĩa magĩkorwo makĩruta wĩra ũcio tũmenyithio nĩa manyitwo matwarwo magoti-inĩ nĩgetha twĩtĩkie thirikari ti involved na ũhoro ũcio. Mũgarũ na kanitha mũmbunge wa Mathira Eric Wamũmbi akuithĩtie mũrigo ũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ũrĩa onake araugire Wamũmbi marĩ hamwe na mũtumia wake Betty Maina nĩo marabangĩte tharĩkĩra ĩno. Na Wamũmbi nĩ araiguĩka akĩra nyanake icio rusheni kwa kanisa ũcio no Wamũmbi ũyũ PA wa Rigathĩ ũkĩra thigari icio private na nguni ciraumĩte Mũrang'a cirehetwo nĩ Kĩbeti makĩrwo maikie tear gas kanitha. Converged at the Kamunyaka home of Eric Wamũmbi, the member of parliament for Mathira, in the morning for breakfast and briefing. They later moved to Wĩtima with the AK-47 rifles and tear gas canisters and descended on the church. Mũingĩ wa Nyĩrĩ naguo ũgĩkomithia gĩko gĩkĩ ũkiuga ndũrĩ wona maũndũ ta maya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa morĩtie mũnene wa borithi Douglas Kanja na maabitha a rũhonge rwa ũgacĩru gũtabania ũthuthuria na kũnyita arĩa maratabanĩrie tharĩkĩra ĩno. Nĩtũkwamba tũkondemn ũndũ ũcio very strongly na nĩtũkwenda tũrie IG na waziri wa internal security ũndũ ũcio nĩtũkwenda wĩkwo na ihenya mũno na ũndũ ũcio ũkorwo nĩ ũndũ ũgũkorwo ũrĩkĩte within the shortest time possible nĩtũĩ thirikari ĩna macinarĩ. Nĩ atĩ mbica ya ira ndĩrarĩ mbica thaka na mbeũ njĩthĩ nĩtũramaka tũkarigwo nĩ atĩa atongoria maratũnia tondũ mbica ĩyo ya kũhũranĩra kana ana siasa gũkorwo marahũranĩra kanitha-inĩ ti mbica njega maratũnia. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ Njĩta Theuri wa Bogo. Atongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ makomithĩtie tharĩko ĩrĩa ĩratongirie atongoria kĩama kĩa DCP kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima mwena wa Uthaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mũthenya wa ira. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Naikuru ya ithũĩro Samuel Arama. Atongoria acio maugĩte mũndũ wothe nĩ ahetwo wĩyathi nĩ gatiba ya bũrũri wa kũriũnga bũrũri ũyũ handũ wa rũma noguo tharĩko ĩyo hamwe na ũthũkangia wa indo ũrĩa ũrahanĩkire nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri. Mwandĩki Robert wa Maina arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Arĩ wabici-inĩ cia gĩcigo mbunge gĩake mũmbunge Samuel Arama nĩ akomithĩtie thirikari kumana na ũhũthĩri wa maabitha a borithi mũthenya wa ira kũhũra etĩkia kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima mwena wa Nyĩrĩ na ndĩria maitho ndeto ĩrĩa ĩrathararirie igongona rĩa kanitha. You can imagine a situation where the DG ameenda kuomba kanisa, watu wameenda ametuma tear gas. Am I going to just keep quiet and amali? Why throw tear gas to a judge? Those are some of the things you are asking. We are not against the government. Sasa nimesupport serikali, but the negative thing we must say no. The negative issues zile watu narrative wanaenda kusema huko atu Mheshimiwa Arama, waje watu wasianze kumraumu, tusianze kusema nini, lakini mahali makosa imefanyika lazima tuseme. Kũringana na mũtongoria wa arĩa nini mbunge-inĩ ya Naikuru ũrĩa no MCA wa ward ya Rare Njoro Philip Wanjohi augĩte gĩko kĩa mũthenya wa ira kĩonanĩtie thirikari ĩrĩ na guoya wa mũingĩ o ũrĩa wamĩthurire. Akiuga gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa kũgwa gwa thirikari ya kĩama kĩa UDA. Katiba ya Kenya nĩ granted the freedom of worship, ũguo o mũndũ ena rũtha wa gũthiĩ worship arĩa angĩenda na kanitha ĩrĩa angĩenda. Katiba ya Kenya nĩ heanĩte freedom of association, ũguo no wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna rũtha rwa gũthiĩ gũcemania na andũ mũgateretanga gũtarĩ mũndũ gũkũria. The current president agĩka siasa ciake nĩ athiaga kanitha mũno na agacokera mwathani agocwo na Kristo makĩona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mwega nĩ mũkristiano. No nĩ realizete atĩrĩrĩ the very Christians mamũheire kura matirenda kũmũhe rĩu tondũ nĩ marealize nĩ mahenirio. Ũguo tukauga atĩrĩrĩ Mr President kanitha nĩ ĩkũregete na kanitha ĩkũregete tiga kũhũra andũ magĩthiĩ kanitha ona nĩ ũthiaga kanitha. Haha Arama akiuga rũhonge rũgima rwa
ũgitĩri rũbatie kũigĩrĩrĩka na njĩra ya minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen. Ũndũ ũmwe na mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja kwĩyeheria wĩra-inĩ. Nĩ kĩrĩa augĩte nĩ maremetwo nĩ kũgitĩra mũingĩ na kũrekereria borithi kũnyamaria Kenya. You don't need to be in the opposition as a member of parliament to point out mistakes which the government is doing. All members of parliament, we are supposed to oversight the government. So it doesn't matter where you are. So we want to see every member of parliament who saw what happened on the Rigiji to come out and condemn so that we put the government on toes. Ndio wasiende kufanya hiyo maneno kwa mwingine. Kukataza mtu asitembee cannot make you win against it. Digati Gachagua akikuja hapa, wacha akuje. Kwa nini asikuje? Let him come. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Tukishua. Round 3. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie watu ginotana. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Bengi ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa niyo ya The African Development Bank nĩrĩgĩtie kwĩtũkia ngombo ya ciringi bilioni 2 na milioni 100 cia gũteithia wenji wa hinya wa thitima ya megawatts 35 irahũthĩra miruki mwena wa Menengai kaunti ya Naikuru. Tabarĩra ya hinya wa thitima niyo ya gatatũ harĩ ũnene mwena wa Menengai kũrĩa wona yarĩka gũkorwo na hinya wa thitima wa megawatts 105 kuma mwena ucio. Wona tabarĩra yarĩka ĩgũteithia ũhũthĩri wa hinya wa thitima ũtarathukia marĩa matũrigicĩirie kũrĩa marĩkĩtie gwĩkĩranĩra ngirimiti ya wonjoria ya mĩaka 25 na kambuni ya gũtambia thitima ya Kenya Power. Kuongererwo kwa megawatts 35 ĩgũcũngĩra bũrũri wa Kenya gwakorwo na hinya wa thitima wa megawatts 1,824 gũkũ mbeca cia ngombo cia tabarĩra ĩyo cigĩtanywo gũgakinya ciringi bilioni 8 na milioni 200. Ngorono ya wonjoria. Rũhonge ũngania wa igoti bũrũri-inĩ KRA na rwa kũramata icukĩro cia meri KPA marugũrĩtie mũtaratara wa kũnyihia mũhatĩkano wa mĩrigo gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombasa. Thĩinĩ wa mũcemanio na mũrũgamĩrĩri mũnene wa KRA Humphrey Watanga na mũrunawe wa KPA Captain William Ruto maugĩte marenda gũkinyanĩria mũtaratara mwega ũtarate mahinda gĩcukĩro-inĩ kĩa meri. Ningĩ nĩ matanyĩtwo kuongerera na motungata gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Lamu. Na macini matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe tugĩtane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. mucie watu ginotana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, Mũgambo wa mũrĩmi. Nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro mucie watu ginotana. No one not time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that vil. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest
baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigideria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, I don't mind just say so. Shua. Ni mushiwa jorwa situ. Ni tamu, sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself, you see it. Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Ugima wa mwiri ukireherwo ni CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group. Muthikiriria geithika nie njitagwo Wambui wa Muturi na ngurehagira ciegemaine na ugima mwega wa mwiri ani ngwiraga kaingi ati ugima mwega wa mwiri ni kirathimo winaguo ugacokagiria Ngai ngatho. Riu kiumia giki tukurugamirirwo ni CIC Insurance Group na muno makiria magituririkania uhoro wigie CIC Money Market Fund. Hitaringi no korwo kienda kuonjorithia makiria ukoria ciringi no ngomeruta ku ndwitikire guka haha gukwirira SMS MMF utume kuri 22471 ona kana umandikire kugerera njira ya WhatsApp namba-ini yao ya 0703099000. Amuririkana ciringi imurikagwo nengi. Reke tumemurikithie guku gwa CIC Money Market Fund na nigetha mbeca ciaku ciongerereke. CIC Insurance Group maugaga we keep our word. Thenya umuthi twina Dr. Gaku Karoga uria ni ENT specialist na ni akoragwo ari thiini wa marigitari aria makoragwo rungu rwa CIC na tugukorwo tukierereria uhoro wigie sleep stages. So Dr. Gaku Karoga, karibu sana. Thengi muno. Niguo ngatho ni gukuona na no twende tumenye uhoro wegemaine na sleep stages. Uo ni kuga atia? Riu mundu athii toro athii gukoma he stage iria mundu athiaga through toro. He stage igire main imwe etagwo non-REM na ĩngĩ ĩtagwo REM. Non-REM ni kuga non-rapid eye movement sleep na REM ni rapid eye movement sleep. Ni kuga riu mundu athii toro ungirora maitho mao riria stage iria ĩtagwo REM ni ukona maitho ni marathaka na riria stage iria non-REM maitho matira move na hanini. Koguo akomete 4 Ciothe no toro no riu kila stage ni koragwo na kiria ireka mwiri-ini. Taru ino stage ya non-REM ni koragwo divided maita matatu. Ukajia kahora ndio dukomete few, ukajia kuingira deep sleep nginya riu stage ya gatatu ukagukorwo within few sleep deep sleep na ndio niguo mundu ahuruka few. Na ino ĩngĩ ya rapid eye movement ndio niguo ukorwo na kurota na ukahota kuikira na memory na kuririkana maundu tondu no this stage yo. Na ikoragwo i cycle koguo mundu anjagia na non-REM ugathie stage ya mbere ya keri ya gatatu coka ugathie REM. REM ya mbere ikoragwo nguhi muno no riu warikia REM yo ugacoka nyingi non-REM na cycle ithia ta 45 minutes na mundu akoma wega agire guthie at least cycle ta mugwanja kana kenda uguo. Good. So ni kuga ati hitaringi mundu agiruga stage imwe ya toro ni kuga hena gathina. Riu ungikorwo he kindu kira rugamia stage icio ndukuhota kuhuruka wega. Akiri ndukuhota guthie through the stages ya kuhuruka. Niguo. Aha, na ni maundu mariku mangirugamia hitaringi toro kana kwaga gukoma wega. Taru kindu ta ungijua dawa kana njohi kana ukorwo na kindu kira stress kana hedwari nayo ndukuhota guthie through the stages icio. Muno kindu ta njohi. Taru andu meciragia tondu no anya njohi no kuhota gukoma wega. No wakoma wi muriu ndurathie through the stages icio. So gacohiti kugatiza na assurance ya gukoma wega. Yes, especially go groni nyuite njohi nyingi. Ndukuhota gukoma wega. Okay. Andu no mende guteithika na uhoro wigie ENT services cia kuturirikania kuria koragwo no turekana no wega kadi cia CIC Insurance. Yes, nitwa kadi cia CIC koragwo tauni handu etagwo City Health Hospital o building ya Odeon ile koragwo etwa
Tom Mboya gwiciria andu ni mo building iyo Odeon na Upper Hill ni ngoragwo 8th floor ya 4th Gong Avenue Towers. No tugukinyirana na be thimo no muhurire na 0722 279 159. Gatho cia mwanya ucio ni Dr. Gaku Karuga ENT specialist anoigwa koragwo City Health Hospital ikoragwo Odeon. Good. Ni jitago Wambui wa Muturi na ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. Ugima wa mwiri wareherwo ni CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group. Mwaka uyu no uhote kuhonokia mbeca ciaku wega no ugie na wiyathi wa kimbeca. CIC Money Market Fund turakuhe mubango muhuthu wa kuigithia handu ngiruta mbeca ciaku riria uracibatara no ukagia na thayo wa meciria amu mbeca ciaku ci moko-ini mega. SMS kiugo MMF kuri 22471 ona kana utwandikire WhatsApp kugerera 0703 099 000 wiyandikithie o riu. CIC Group, we keep our word. Inoro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgina Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũgina Ũtana. Inoro mũciĩ wa Tũgina Ũtana. Shua kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Nikuigua mũgambo ũhoreru wĩna thayũ ũgĩtana iruga tũrĩa tũtagwĩtio kĩndũ. Nĩ mwene iruga nake oimĩte kũrĩ ithe witũ anyitĩte njata mũgwanja ci guoko kuorĩo ũgatwĩkanĩirie mĩtĩ-inĩ ya thahabu ũgatwĩkanĩirie mĩtĩ-inĩ ya thahabu ĩni gwake tũtikũima Tũnyitanĩte wega ĩni na nĩkĩo tũroiga Jesũ nĩ mũrĩithi mwega twĩhunjagia wega make tũtarĩ na guoya na nĩkĩo tũroiga kaba ũguo tũhonokire na nĩkĩo tũroiga kaba ũguo tũhonokire. Aratwĩra irema mĩthũngũri nĩ igũthenga na ũtugi wake ũrĩtũranagia na ithuĩ. Ciĩranĩro ciake aratwĩra nĩ cia thayũ okire ta ihaki nĩgetha tũtũre muoyo. Thayũ ũyũ twĩnaguo wothe umĩte gwĩ Kristo, thayũ ũyũ twĩnaguo wothe umĩte gwĩ Kristo. Ĩni gwake tũtikũima Tũnyitanĩte wega ĩni na nĩkĩo tũroiga Jesũ nĩ mũrĩithi mwega twĩhunjagia wega make tũtarĩ na guoya na nĩkĩo tũroiga kaba ũguo tũhonokire na nĩkĩo tũroiga kaba ũguo tũhonokire. Ni kwĩvyũria nĩ mũtukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Wewe
mix. Nani mwingine wewe? Finest, DJ McGeorge Msapiri. Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? DJ McGeorge in the mix. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri.
George Msapiri. Yadimu ya kuborugu etuma goduda nekea. Urora mundu nari doria de wakumenwa kendeka. Oya mundu ya munyara leo kamwa bararia na iguru. Aria mara munyara lete mamuna nao masoka kwirana suwezi. DJ Mac George in the mix. DJ Mac George Msapiri. Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Yaine inyawa kwa, tamwe oko.
George in the mix. Tonya maenyo, inye thungo-ini. Tonya maenyo, inye maru-ini. Tonya maenyo, inye njoero. Tonya maenyo, tonya njoero. Ageithio muno nä må ndå wä tagwo Brian Kagai anjira ngå geithia må no ageithio nä må ndå å ngä wä tagwo Joseph Kimani auga ngå geithia må no nginya må ndå å ngä wä tagwo Jack Kamam akoragwo kå rä a gwä tagwo Tetu akoragwo Tetu ageithio nä må ndå å gwä two Sheri Gikera arauga ngå geithia må no na nginya må nene Kä Ajabi Olivia Kefas Wanyuto akoragwo kå rä a gwä tagwo Gaicajirå ageithio nä mbå rå akoragwo Pipeline ageithio nä Papaya Pashi aja ngå geithia må no ageithio nä må ndå gwä two mä thamo wa Ndundu Cyrus Mwangi Jacqueline Njeri na må ndå gwä two George Kibaru ajira ngå geithia må no na wacoka ageithio må no nä må ndå å ngä wä tagwo Felix Kiarie na wageithio nä må ndå gwä two Kajoi Kamacaria auga ndangä hota kå nyita nä ta kä kä ngigirio kå rwo wä brothel nä marĩtwa no nyå nä cia riri nä agå cimenya weganga ageithio må no må ndå wä tagwo Daniel Daniel Jenga akigocwo kå rä a gwä tagwo PCA ya Kangemi ageithio nä wakamano wa kä rere ageithio nä må ndå wä tagwo Dr. Gacoka Kiongo ajira ngå geithia må no ageithio nä Ndirango Ofamco imesalimika sana na nä kå geithĩtio må no nä må thuri å rä a wä tagwo Waweru wa Umoja Sirius å rä a wa kå rä a Limuru amesema nä kusalimu sana ageithĩka må no arauga gå tirä na uru arä o kuo bå rå ri no må horo Michael Jogu Kĩbĩrĩgui hi Michael na må ndå å gwä two Peter wa Digital hi Peter na må ndå å gwä two ndereba Thagia na Gil Sako hi Thagia kauga tå geithia Akadikon kwanyu nä kå rä ro icio by the way kwanyu no kä no må thä njä ri na kä rä a na arå mä rä ri na pastor gå tirä hierarchies nä kå rä tå rä nginya bishop bishop tutirä deacon tutirä deacon mwä kä tauga kuma thä haya må cirika we må cirika rä u we pastor ucio nä we å hunjagia at local churches bishop ara preside over several churches all churches all nyingä irabatara bishop o må o acio atatå rä u akä bishop rä na kanitha citũ anga nĩ ithathatũ anga mũgwanja rĩ mwĩ pastor na bishop tu hatirĩ mũndũ ũngĩ ona ũmwe mwĩ kanitha ithathatũ bũrũri mũgima rĩu na kanitha ĩyo yanyu ndĩrĩ ya cirika ĩgĩtigwa kana okay yanyu ĩrĩa andũ igana niĩ hoyaga mahuti
Riũa na mweri. Riũa na mweri. Aya by the ira ndathiĩte kanitha yene. Ĩtagwo Wĩtima. The trading Wĩtima. Wakĩrĩa. Ithuĩ ira twahũrwo. Wĩtagwo kĩ Wĩtima? Wĩtima, ACK. Exactly, ACK. Ira twahũrwo ta ngombo. Ira nĩ maĩ. Ĩkũrathire atĩa by the way? By this sitaki kuongea hiyo story. Tabu nipe kidogo. I don't want to talk about that story. Tahe hanini wakũrathire. Just finish it. Tahe highlights. Tuachane tu na hiyo story kabisa. Egwire nĩ ũngĩrarathirwo. Woima ũmũthĩ ingĩaheo compassionate leave ta ngwĩrĩirwo nĩ mũtumia. Ingĩaheo rũtha ta ngwĩrĩirwo nĩ mũtumia. If there is a story I don't want, nĩ hiyo story. Mohoro macio marathomwo rĩ, na mbica icio ũrona na video icio ũrona rĩ, I was there. Ũraciona first hand. Yes. Mani mũriũ mani. Rĩu mani nĩ ingĩthire kwa identify mwĩrĩ waku. Ingĩokire kwa identify mwĩrĩ. Ingĩokire kwa identify mwĩrĩ. Arabu rĩu nĩ ingĩararĩra rĩu kwanyu nginya mathiko. Ũngĩra gũthikwo na thikũ cigana by the way. Nĩ tondũ ndĩrarĩ rori-inĩ mũthuri rĩ. Nona rori? Rori ya road show. Ũrĩherekirwo. Haiya. Bara nĩ kanene hakũu. Niĩ nĩwona ngiuma rori igũrũ. Itarakĩmĩmenyaga haha mbere. Na ndĩrakũhũrĩra na nduo mwanake ka rĩu ngwĩra njĩra atĩrĩrĩ, rĩu ũmũthĩ ndakũhũrĩra wage kuoya, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ gũikũrũka Nyĩrĩ, ona ndigũcoka ĩno ngũgera ya Rũirũ. Ingĩgerire ĩrĩa ya rĩrĩ. Ona harĩa raini kamũira ũkinyĩte banana hau he njĩra ĩnyitagwo hau, ũgathiĩ ũgagũtwara nginya Kiambu taũni, ĩgagũtwara nginya Kĩrigiti, ũgakĩrĩra ningĩ hau, ũgathiĩ ũkaumĩrĩra Rũirũ. Ingĩgerire ĩyo rĩu ingĩrĩ kũrĩa kwanyu. Nĩwona mamĩgambo macio makĩrĩ o mũtwe. Ingĩrera kĩama atĩrĩrĩ, brother horora gũtirĩ njĩra. Tuachane tu na hiyo story. Tahutĩria briefly ũrĩa kũrathire by the way. Achana nayo. It's a bad one. Niĩ nĩwona ta ndĩ guoya. Ndiona wĩ guoya wĩ njĩra. For the first time ira ndĩretatĩirie toni. Eni pio. Yaiguira ihoga kidogo. Atĩrĩrĩ, teka atĩrĩrĩ. Ta heliu from a closer range. Neta kũrathiĩte. Haya, andũ acio marokire rĩ, kũrathiĩ atĩa na mbere kũu kanitha thĩiniĩ? Tondũ we ũrarĩ rĩu kũu kanitha. Niĩ ndirarĩ kanitha thĩiniĩ. Warĩ kwa acio magĩũka. Ndĩrarĩ rori-inĩ. Okay. Me was in the lorry. No reke story yo ithirire hau. Achana na hiyo story kabisa. Acha hutĩria hanini. Acha. Nawe. Story yo tigana na mũthuri. He horo wa brother. Hapana. Awe ũgĩgĩthi pote bona. Hapana. Ndengeria kũrĩa ũrahurũkagĩra. Tuachane na hiyo story. Umenye kũu nĩ mũciĩ. Ujue hapo ni home. Kũu nĩ ũthaya. Kũu nĩ ũthaya. Nĩ mũtaa. Nĩ gwitũ. Kana ũkĩrũgame mũmbunge mũthuri gwĩkĩre kambĩ-inĩ. Na nĩ kũndũ tuthiaga. And I have memories, very good memories cia kanitha ũcio wa Wĩtima. Mũtungatĩri ũrĩa wĩtagwo Mĩgwĩ. Mũtungatĩri Mĩgwĩ na nĩnjũĩ nĩ aranjigua. Nĩwe presiding ndagĩka ĩno. Ndiũĩ arĩ gĩkĩro kĩrĩkũ. No ararĩ kanitha ũcio. He was my classmate. Twathomire nake. Tukĩrĩkia nake standard 80. Tukĩrutana hau tũgĩtwarana Kagonye secondary. I saw him and I felt bad. Ndĩraiguire ũru mũno. Nĩkĩ arekĩte? Nĩ tia gasi iria iramakorire harĩa marĩ atungatĩri. Kũrĩa kũu kanitha thĩiniĩ. I felt bad, very bad. Mũtiũke tũhoyagĩre mũgumo-inĩ. That is gũtirĩ mũndũ ũtũragia. Number two. Number two.
ni ati Kibakiri niwe wari mwene itura ririku itura riria rio thaya when he was around those places tutiri twaigua undu ukuhiriirio cio tigati ya gasi kahiga kamwogu kamwe nyuguto kahiga kanyuguto ya gutiri gwaikio kahiga number 3 and tirugano rwega ngikwe it's not a very interesting story tata huteria tu ndiagera ona ndiakigua rwiro nona taru nie ndiagua rwiro rwega uria we kuigua rwa brothero number 3 ni ati ni agikuyu ni agikuyu ni wa Kikuyu no it is true ni agikuyu yes that one is right sorry to say this ni agikuyu nio ene gukua kiria we uramenyire ati ni agikuyu acokire kuona thutha mutheri gukirwo ndio ni list na ene ni ri na ndiye kaga kana kadi kwa jeri uyo menye ni ukuha kuhiriirie haya uhurukite ongera twikage na ushu ndiye kaga kana kadi muthuri ni juria ndiramenyire ati ni agikuyu amenyire ati haria marathire gucenjaniria ngari ri coincidentally I was there marangeithirio the na ritwa karwebo mokolino no ndungimamenya to nimeohete magatigio tumikiria tumaitho tumenioro tumaitho nikwega utiri uru tiri na uru athuri thai nuonaga tondu ndi urume muthuri tondu nie nari ndicoka na thutha ire turatatire tumatoto nyinyi na ndinathia ati kahinda ati kega acha ni ukuthukirwo ni nda muthuri acio andu matakiri itheru nuona riu mbica icio we urona eto ni ndia ciona cie mbica ndecoka ndia kugamberia ndegua andu namukira mutambo ona lori irahurirwo rithathi igiri haha speaker-ini haria mucinga uri wahurirwo hakuhi muno weneha ukuhiriirie biu mucinga nie naguo ugeratha ni hanene we taha na thome okay ona ubogu ari haha kwa haha short range papa twati akase po gucacaika ndogori una nikide igua korera go ni gikundi kinini atene go stage manager we ni raiguira tare stage manager okorwo ni stage managed okorwo ni o marabangite ni ndiui akorwo ni o marabangite akorwo ni rigi jiura bangite ri ndiui akorwo ni urabangite ri andu maraiga go rurenda-ini iro tuku akorwo ni urabangite ri ni wega na akiri na hinya muthuri ucio akorwo ni urabangite Gachagua twagikona hinya mui ona twakihote thirikari ino nginya mbara ya ngundi aya agikorwo ni urabangite mundu urakibanga cruiser igiri mahindira igekira ngari igekira ngari ici ingi gatagati na ikamarehe na ikamaumagaria ciraumagaririo nginya ugitandara ni ngari cia thigari cia borithi cikinyana na number plate uguo Gachagua kono hote kubanga kumanage uguo ri na nginya mahindira cia birithi na of course Gachagua ngandare micinga ndigwiciria ni ari uyu ahetwo nu kuguo werarathaga hau ndai nake hi kai K47 yihithikaga tondu nayo no ikiga atakire pisto andu acio ndurona nginya video-ini mundu andu acio mena AK47 no menye undu ungi wa AK47 ndikagia rubber bullet abe umenye uguo AK47 no muhaka imountwo rithathi ya cuma nginya erumie ni ndirauga tiwe ura stage managete tondu ndukiui we ndukiri behind the scenes it is true angikono hote kubanga nginya ngari igiri cia birithi cumagarie amuhuri ni ageretie
Utiri kindu ta kiu. Hakuna kitu kama hiyo ndukahenio ni mundu. Muthuri ukimenyagirira tondu riu ningi ungikihuruka twana tuu twaku no tuthinagia muno. Una no tu ndiragiethera ri. Oti kama igiguthenia ndakua. Gukira ngikome iguthenia riu. Ano riu. Ingĩhurũka marĩ mũngĩandĩka atĩ akua akĩrũĩrĩra rũrĩrĩ ũhurũkĩte twana twaku menya no tũnjĩthecagĩrĩre mũno ũru no tũgwĩthecerere twiki ekĩtotuo twika nyina akĩrĩ woe ng'ombe kamũkwa akĩhũragĩra kĩndũ thaa igĩrĩ akanjũria atĩrĩrĩ halo nĩũhĩtũkĩte ngamwĩra aca coka na maguta ma kũruga ũi na ndũgoke wĩna ihenya arabu the ndearĩrĩire thamaki Umenye. Leo ĩwe ongithie. Ingĩhurũka, nĩũmenye ingĩhurũka. Ũndũ wa mbere. Nĩ niĩ ingĩtuĩka bathabiga. Nĩwe ũngĩtuĩka. Thutha wa wiki-rĩ, nyina irimũ wiki ya mbere kuma ndahurũka-rĩ, angĩgwĩta ithe wa Mbũina, wiki ya kerĩ ambĩgwĩta Kaso. Kaso. Abinona gabitia kauraka. Nandi ya mwirorera kuri okiri-ini. No riu ni urona ni ngirire mihaka. Na riu wirohori. Ni urageria gwitana. Na uthi mugabora. Mazingira. Umakou. Ale matrimonio bendi muthuri. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Kĩama kĩa UDA rĩu nĩ kĩambĩkĩte mĩhang'o ya kũmba ngwatanĩro na kĩama kĩa ODM mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka ũkĩte. Atongoria kanitha wa ACK kuga maabitha a borithi nĩo mabatiĩ gũkuithio mũtharaba wa tharĩko iria iratabanĩirio kanitha wa ACK wĩtima mwena wa ũthaya. Tabarĩinĩ ũtaũkuo mũthĩ tũkũmũrĩka tharĩko iria iratũngirio mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua arĩ kanitha-inĩ kũrĩa ũthaya. Amacio na mangĩ maingĩ mekuo Inooro hwainĩ thaa ĩmwe mothe na Jeff Munger. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Icenio rĩa thogori tukimurika thogori na njĩra nyandandũku uthereme biacara-inĩ yaku. Muthikiriria wa ceceni yaku inawe Inooro FM ni ndakugeithia hwainĩ mwega njĩtagwo Mbui wa Gĩthũngũ mwana wa mũthamaki nĩ ihinda rĩa gũkorwo tũgĩcenia thogori. Ndũmĩrĩri ĩgoka yanĩrĩire ĩkoiga atĩrĩrĩ KRA nĩ maugĩte nĩ mekweheria mũbango ũrĩa ũkoretwo ũrĩ ho hau kabere wa mũndũ wothe wĩ biacara-inĩ ũraigua ndanahota gũkinyanĩria mbeca cingĩingĩra bracket-inĩ ya mbere ihũragwo igoti rĩa bũrũri kũndũ ũcio athiaga akabaira kĩndũ gĩtagwo nil returns. Ũndũ ũyũ nĩ ũthũrimĩtwo no karorwo no konekana nĩ wonekaga mũno kũrĩ andũ arĩa mangĩkorwo matakinyanĩirie ũhoro wa gũkorwo makĩona mbia cia kũrĩa magoti. Acio nĩ arutwo, nĩ mũndũ ũtarĩ wandĩkwo wĩra ona thengia gũkorwo arĩ na pini ona kana biacara ĩtarĩ yathondeka profit kana mbeca cingĩigana gũkorwo ikĩrĩhĩrwo igoti. Nĩgetha tũkorwo tũkiuga haha-rĩ, gũkorwo ũkĩbaira nil returns gũtũmaga mũndũ akorwo nĩ aratwarana na mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo ho ya kĩwatho ĩgiĩ ũrĩhi wa igoti atekũhũrwo faini ona thengia gũkorwo kĩrĩa athiĩ kũhũra riboti aiganire kĩndũ thondekete thĩinĩ wa mwaka ũcio kana thĩinĩ wa ihinda-inĩ rĩrĩa rĩiguithanĩrie. Nĩkĩ kĩracũngĩrĩria KRA gũkorwo magĩka ũguo? KRA nĩ maugĩte mũtaratara ũyũ mekwenda kwamba kũweheria nginya gũgakinya mweri-inĩ wa gatatũ mũthia-inĩ wa mweri wa gatatũ, makĩenda gũkorwo makĩona atĩrĩrĩ biũ nĩ andũ magĩte mbia cia kũrĩha magoti kana andũ nĩ kwĩhithania marakorwo makĩhithania.
thiini wa ihinda riri nimegukorwo makienda gukorwo makirora makana magithurima maratathi maku kana audit ciaku kana kindu gigwitwo mutaratara waku wa murutire wa wira record ciaku korwo maciona nimekwenda gukorwo makiruthiriria withholding tax record cirauga atia nimekwenda gukorwo makirora teams na e-teams uria irakorwo ikiuga custom import data na kundu kungi kuria mangithie nigetha makorwo makiona mundu uria ungikorwo akihitania agakorwo ndarari haigoti no uria kwagiriire. KRA thiete na mbere na kuga kuheana mweke wa kufaira new returns ukoretwo ukimurika andu aria makoretwo matekuruta mbeca makarekeria murigo o andu aria mandikitwo mawira na KRA mena uigiriki wa gutigirira ati magoti mararihwo ni andu othe nigetha murigo tiga gukomererio andu amwe kuingi kuria marona ta manginyitira andu ni andu aria matarihaga magoti ma nyumba cia gukomborithia ni andu aria meitaga consultant na matirihaga magoti ni andu aria mangikorwo makihitukira mitaratara ya kiriu ya digital magathukuma na matirariha magoti na makana magakorwo kiria maraiganikio magoti magiro ni kuriha undu ucio nduri na utheri. KRA ni yugite ni gukorwo igika register clean up nigetha makorwo makieheria pin ici ciothe ikoragwo cioetwo tondu kwa ihinda riri makiria ma pin milioni 22 ciena andu a Kenya no kuringana na uthurimi wa mutaratara wa aria marihaga magoti uronania no andu milioni 8 aria mena pin marihaga kindu gigwitwo igoti na makariha na njira iria yagiriire na aria makoragwo magikaguo mategutiriria ni andu ta milioni 4 wagikinya mundu muonjoria keyuria atiriri makiria me biashara-ini iria nini tondu ni meheria option ino ya ku file new returns na ndigwenda gukorwo compliant ri gucoka njiki atia tondu ringi ni biashara ikoragwo ikigucia ukaga mbia kana igakorwo na nitaremire biashara iyo mundu agitigana nayo mundu eke atia ni wega wikare wihaririirie atiriri KRA no makugenere gwaku makienda kumenya atiriri uguo fairaga returns niguo kwagira no gukorwo makifaira audit ciaku ni igwetio document ciaku ni igwetio nigetha wonekane irio ndikiriaga na irio tandikiriaga ri ni iraringana namba igiri ni kuri na penalty iria ihuranagwo o hingo kwa ihinda riri ihuragwo nginyagia ciringi 20 penalty ni undu wa guciarithiria gufaira returns ciaku ona kana ni nil kana he kindu wakorwo ukidikiria ni urathukumire no ni atiriri uria nake ugukorwo akinyitwo mutego-ini uyu ri penalty ciake to nginya igitaririrwo cimenyenekene ni cigana etume hau tuthie kuri biashara iria ironekana ni ihinyirikiire biu nigetha ikorwo ikirorwo kana ihinyirikiire o kurika kana ni igukorwo ikiheo timeline ya gukorwo magithondeka status ciao kana macokio thiini wa mubango wa kuriha magoti o gitirifu-ini giki uguo na njira nguhi undu uyu no uke na uke wina cost ya gukorwo gutigirira mundu gutuika compliant ni akorwo arumirire mitaratara iria ikwarirwo ni andu megwitwo KRA na muno makiria iria ikoragwo iri thiini wa informal sector na biashara iria irambiriria tugithia hau hangitwira ni atiriri ni uriendagwo gakorwo kinyitana na KRA o gatene ungirikia kuona hetu magesha turoneka we ungikorwo wina mathina ma nyumba ciaku cia rental we ungikorwo rutaga wira ta freelancer we wita consultant na gikiro-ini kiria kingi giothe kirahutia mundu urambiriria biashara kana mundu utagikurite muno angikorwo we gikundi-ini giki kirafaira new returns menya uria gwituma gwi KRA na wikare thina mundu uria gutaragira mathabu nigetha umenye ni ati ugu bataire gukorwo gika na atiriri murata no turakinyukia na makinya ma digital riu no uhote gwikira mathabu maku na gwitarira kugerera software itiganite ukamenyaga igoti riakwa ritario na hangikorwo ni ukubatara kugia no teithio ngi kirira kihoyagwo kuria ungikiona kwi mundu ucio gutaragira mathabu angikorwo ni akinyanire wira-ini wake nie ngukwendera hwaini mwega njitagwo Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki Icenio ria thuguri tukimurika thuguri na njira nyandanduku uthereme biashara-ini yaku Asreu thinacara hwaini thaa imwe hwaini tigetia ndeka imwe tu na ni ihinda rega rĩa gũkiuga ũhoro tutangĩkorwo na ũndũ ũngĩ ndirona ta tũrĩ na ũndũ ũngĩ oneho no tugire asante sana kweli kuri muthikiriria Ngai akurathime muno muthikiriria ati kuma o hindi ria twambaniriirie turi uratutiganiria tukinyaniria tugacemania wa rucio umuthi turainuka ko imwe kwa imwe kuri andu aitu muthuri aria twethurire oneho njitauka rwimbo mukurino ndi wa mutimio mo wa koroterwo ciana ni kwihangira have a good evening Mark George eri nani njitagwo DJ Mark George Msaperi nani mwingine wewe nani njitagwo Njuguna wa Irimo riu ni thaa imwe hwaini bye bye
mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana Mogene motare Inoro FM. Inoro hwaine. Kiama kia UDA kwambika mihango ya kubagwa tanano na kiama kia ODM mwerekera-ini wa ithurano nene cia mwaka ukite. Atongoria a kanitha wa ACK maugite maabitha borithi nio mabatie gukuithia mutharaba wa tharĩko ĩrĩa ĩratabanirio kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima na tabarĩra-inĩ ũtaũku tũkũmũrĩka tharĩko ĩrĩa ĩratongirie mũtongoria wa kiama kia DCP Rigathĩ wa Gachagua kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Othaya. Ngari iria irokie na gun ni cia borithi na ni ironeka ni iramenyeka namba. Kanitha ni kuregete na kanitha kuregete ritiga kuhura andu magithii kanitha ona ni uthiaga kanitha. This election inakuja, we want to win by a margin of between 2 and 3 million. Uratuma tuiga nginya ikiri nikinemo ndemu gikuo ni mereti andu aingi muno mundu urenda kwiruta magoka akeikia irakinya waya iria ingi ikaharukia miguongo ikagucia waya igakorwo ikiruga mugunda koguo njogu icio ni njugi kurithio. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Kĩama kĩa UDA nĩ kĩhete President William Ruto rũtha rwa kwambĩka mĩario na kĩama kĩa ODM na muoroto wa gũthondeka ngwatanĩro nũmu mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Na akiaria hindi ya kigomano kia jumbe ya kiama kiu kiria gitabaneirio thingira-ini wa iregi guku mucwa Nairobi, President ugite thirikari nyandanduku iria kuruhanitie kiama kia ODM ni hotete gukinyaniria maundu maingi, akiuga hari bata kiama kia ODM kinyitanira na kiama kia UDA niguo makahota kwandikithio hotani munene hindi ya ithurano icio. Na toria Jathani Kamau aratariria atongoria kiama kiu kia UDA maugite ihinda-ini ria miaka 3 iria makoretwo atongoria-ini wa bururi uyu utonga wa bururi ni ugacirite na gikiro kinene. UDA kazi ni kazi. Thabarĩ ya gũthondeka ngwatanĩro ya kĩũteti gatagatĩ ga kĩama kĩa UDA na ODM mwerekera-inĩ wa ithurano kĩnene mwaka ũkĩte nĩ yambĩrĩirie. Kundi thutha wa atongoria kĩama kĩa UDA gwĩtĩkĩria President Ruto kũgĩa na mĩario na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Ndagĩtarĩ Oburu Oginga ũrĩa ciama ici kũnyitanĩra mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. We have agreed that this broad base has worked and it is said if it is working don't fix it. So what we have agreed with the leadership of ODM that let us explore the option and the opportunity of having a coalition going into the next election. Kũhĩtũkĩra ngwatanĩro ĩyo, President Ruto augĩte na mwĩhoko nĩ agakorwo akĩhotana gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte na kura gatagatĩ ka milioni 2 na milioni 3. This election inakuja, we want to win by a margin of between 2 and 3 million. The last election we won by a margin of 200,000. Ndio tuunganishe Kenya, tutembee pamoja. Munini wa President Professor Kithure Kindiki na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA Cecily Mbarire maugĩte thirikari ya Ruto nĩ hotete gwaka barabara nyingĩ hamwe na gũkĩria ũtonga wa bũrũri hatarĩ kuongerera mũingĩ wa bũrũri igoti. I am convinced we have done a good job. I am convinced whatever has not been done will be done before the next election. And I am convinced we will defend our scorecard in the next year's election. And he's the most courageous leader I have seen in my entire political career. Shah was the most unpopular, but today just talk to all of us here. We have less Harambes to go to. Munene wa Minister Musalia Mudavadi atongoria bunge ya bũrũri ya Senate niwe Kimani Ichung'wa na Aaron Cheriot makiuga bunge nĩ makoretwo makinyitirĩra thirikari gũkinyĩria matanya marĩa ĩrenda kwĩ mũingĩ. We are now taifa ambalo ni lazima ni kama nguzo kwa mambo mengi ya kimataifa. Indeed they have been very supportive and become facilitative of the implementation
implementation of the plan and not disruptive. Thĩinĩ wa mũcemanio ũcio ũrĩa ũtabanĩirio thĩinĩ wa thingira wa iregi gũkũ Nairobi, ningĩ nĩ macokete makaiguithanĩria gũkinyanĩrio kwa manifesto ya UDA o hamwe na gwĩkĩra kĩama kĩa UDA hinya nginya matũũra-inĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Muciĩ wa Tuginotana. Na thutha wa igongona rĩa mitha gũtharario kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima mwena wa ya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mũthenya wa ira, rĩu atongoria a kanitha ũcio maugĩte maabitha borithi nĩo mabatiĩ gũkuithio mũrigo, makiuga nĩo marateithĩrĩirie imaramari gũtabania ngero ĩyo. Na mũthikabu wa kanitha ũcio ithũĩro rĩa gĩtarũ kĩa Mount Kenya Gerard Mwangi Mũrĩithi nĩ ũrĩtie mũnene wa mbũtũ ya borithi gũkũ bũrũri-inĩ Douglas Kanja atabanio thuthuria Baranginyo, akiuga wona thuthuria ũcio wa gũtabanio na ihenya nĩ mekũmenya kuna thirikari nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtabania ngero ta icio makanitha-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu nake mũmbunge wa Mathira Eric Wamũmbi nĩ agithĩtie kĩene ndeto iria iraheanirwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua, akĩmũkuruhania na kũbanga tharĩko ĩyo marĩ na mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Murang'a Betty Maina. Mwandĩki Thũri wa Mbogo arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kanitha wa ACK gĩtarũ kĩa Mount Kenya ithũĩro nĩ ũkuithĩtie maabitha a borithi mũtharaba wa tharĩkĩra ya ira kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima Uthaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Turauga ta kanitha nĩ tũthĩnĩte mũno na tũkarakara mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa maratũmire borithi gũkũ, tũtirĩ tũramenya nĩa, na nĩguo tũngĩenda honge cia thirikari cituĩrie cimenye nĩ acio maratũmĩte borithi gũkũ, tondũ ngari iria cirokire cirangĩrĩte ngari iria irokire na gun nĩ cia borithi na nĩ ironeka nĩ iramenyeka namba. Bishop wa kanitha ũyũ Gerard Mũrĩithi akiuria Inspector General wa borithi Douglas Kanja gũtabania ũthuthuria na kinyi nĩguo mamenye nũ ũrekire ngero ĩno, na kwaga ũguo nĩ mekũmenya nĩ borithi maratabanĩrie tharĩkĩra kanitha-inĩ ũyũ. Police service itũ ĩtongoretio nĩ Mheshimiwa Kanja, no twende magerie muno kumenyerera borithi citũ itikahũthĩrwo ũru, na ingĩkorwo hihi nĩ gũkĩnyitwo iranyitwo mĩgwate igakĩrutithio wĩra ũrĩa ũtagĩrĩire, nĩ wega matwĩre borithi citũ nĩ inyitĩtwo mĩgwate. Koguo rĩu ta kanitha tũrakĩhoya andũ arĩa magĩkorwo makĩruta wĩra ũcio tũmenyithio nĩa, manyitwo matwarwo magoti-inĩ nĩgetha twĩtĩkie thirikari ti involved na ũhoro ũcio. Mũgarũ na kanitha, mũmbunge wa Mathira Eric Wamũmbi akuithĩtie mũrigo ũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua, ũrĩa onake araugire Wamũmbi marĩ hamwe na mũtumia wake Betty Maina nĩo marabangĩte tharĩkĩra ĩno. Na Wamũmbi nĩ araiguĩka akĩra nyanake icio rusheni kwa kanisa. Ũcio nĩ Wamũmbi ũyũ PA wa Rigathĩ, ũkĩra thigari icio private na guni ciraumĩte Murang'a cirehetwo nĩ Kĩbeti makĩrwo maikie tear gas kanitha. Converged at the Kamunyaka home of Eric Wamũmbi, the member of parliament for Mathira, in the morning for breakfast and briefing. They later moved to Wĩtima with the AK-47 rifles and tear gas canisters and decided on the church. Mũingĩ wa Nyĩrĩ naguo ũgĩkomithia gĩko gĩkĩ ũkiuga ndũrĩ wona maũndũ ta maya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa morĩtie mũnene wa borithi Douglas Kanja na maabitha a rũhonge rwa ũgacĩru gũtabania ũthuthuria na kũnyita arĩa maratabanĩrie tharĩkĩra ĩno. Tũkwamba tũkondemn ũndũ ũcio very strongly, na nĩtũkwenda tũrie IG na waziri wa internal security. Ũndũ ũcio nĩ tũkwenda wĩkwo na ihenya mũno, na ũndũ ũcio ũkorwo nĩ ũndũ ũgũkorwo ũrĩkĩte within the shortest time possible. Nĩ tũĩ thirikari ĩna macinarĩ. Nĩ atĩ mbica ya ira ndĩrarĩ mbica thaka, na mbeũ njĩthĩ nĩ tũramaka tũkarigwo nĩ atĩa atongoria maratũnia, tondũ mbica ĩyo ya kũhũranĩra kana ana siasa gũkorwo marahũranĩra kanitha-inĩ ti mbica njega maratũnia. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Thũri wa Mbogo. Mũmbunge wa Uthaya wa Mbogo Wainaina nĩ akomithĩtie tharĩko ĩrĩa ĩratabanirio kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge, akiuga nĩ kĩeha kuona ciana itarĩ ũcuke cikĩhũrwo na ndogo ya kũruta maithori irĩ kanitha-inĩ. Akĩaria na metha itũ ya mohoro na njĩra ya thimũ, mũmbunge ũcio augĩte mũndũ wothe arĩ na wĩyathi wa gũthiĩ kanitha oro yothe kũhoya, akiuga gĩko gĩa thoni kĩrĩa gĩratabanirio mũthenya wa ira gĩtirĩ kĩahanĩka rĩngĩ gĩcigo-inĩ kĩu kĩa Uthaya. Na ithuĩ na andũ akwa Uthaya tũrĩ andũ amaku mũno, nĩ ũhoro ũratũkorire ira kũrĩa gwitũ, andũ mauga kanitha-inĩ makambĩrĩria kũhũra andũ kanitha-inĩ ũyũ ũtarĩ wonekana bũrũri wa Uthaya kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi. Kanitha nĩ ya mũndũ wothe na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wagĩrĩire kũgirio gũthiĩ kanitha-inĩ, na kanitha ĩndĩandĩkagĩrwo mũndũ ũrĩa gũka na ũtagũka.
uguo ni turakonde mundu ucio na hinya muingi muno ithuĩ andũ othe twendete thayũ na tutikwenda mbara ikokaga kũrehwo kanitha-inĩ gwitũ. Twĩna ruo rũingĩ mũno nĩ ciana iria iranyuire gas. Nĩ tũraria na bishop mũno na turauga mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo gũka kanitha-inĩ o ũrĩa angĩkorwo ahana oke kanitha-inĩ na oe netĩkĩrio. Kanitha ĩyo nĩ ndĩmĩũĩ mũno, nĩ ndĩmateithĩtie mũno kanitha ĩyo na nĩ tũrutanĩtie na wĩra thikũ nyingĩ mũno. Kanoni wa kanitha ĩyo nĩ twarĩtie nake iyo hwaĩ-inĩ na tũkĩrĩkanĩra kanitha andũ moke mahoe na mathiĩ. Rĩrĩa andũ manoka thaya ona teti arĩkũ, tũtirĩ twakorwo na mbara thaya na tugaga muteti wothe oke endie cera ciake. Andũ othe menda kũgũra magũre, mako matikũmũgũra cera ciake nĩ magũtigana nake. Koguo ithuĩ andũ thaya tũtikwenda mbara. Mũmbunge ũcio rĩu nĩ ahinyĩrĩirie thirikari ĩtabanie ũthuthuria mbara nginyo nĩguo arĩa marabangĩte tharĩko ĩyo maikio ngono na matacũkĩrie makinya mahiũ ma kĩwatho gũtekũmakania ikĩro ciao, akiuga mũingĩ wa thayũ ũkaiganĩra hĩndĩ ĩrĩa arĩa marabangĩte tharĩko ĩyo makamenyekana na matũngio ihera. Na nĩ tũkũria thirikari yoe hatua anyone ona kono wapugwa wainaina ũkũnyitwo maita-inĩ macio oerwo hatua ĩrĩa yagĩrĩire kuoerwo mũndũ wothe. Gũtigacagwo atwarwo mũndũ mũnene kana nĩ mũtungu kana nĩ mũraihu, o ũrĩa ũkorwo ahana akorwo nũ oerwo hatua ĩrĩa yagĩrĩire kuoerwo mũndũ wothe na ĩkorwo ĩrĩ kĩonereria gĩa kuonania Kenyans atĩ gũtikonekana ũndũ ũcio rĩngĩ. Mũndũ wothe wĩ kũnyitĩkana gĩko-inĩ kĩu andũ arĩa marabangĩte ũndũ ũcio nĩ tũkwenda kũmenya andũ acio na moerwo hatua. Andũ othe arĩa magathererwo mamenya kĩambĩrĩria kĩa ũndũ ũyũ na nĩ andũ amekĩte ũndũ ũyũ na gĩtũmi gĩa gwĩka ũndũ ũcio. Atongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ makomithĩtie tharĩko ĩrĩa ĩratongirio atongoria kĩama kĩa DCP kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima mwena wa thaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mũthenya wa ira. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Nakuru ya ithũĩro Samuel Arama. Atongoria acio maugĩte mũndũ wothe nĩ ahetwo wĩyathi nĩ gatiba ya bũrũri wa kũriũnga bũrũri ũyũ handũ wa rũma, noguo tharĩko ĩyo hamwe na ũthũkangia wa indo ũrĩa ũrahanĩkire nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri. Mwandĩki Robert wa Maina arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Arĩ wabici-inĩ cia gĩcigo mbunge gĩake mũmbunge Samuel Arama nĩ akomithĩtie thirikari kumana na ũhũthĩri wa maabitha a borithi mũthenya wa ira kũhũra etĩkia kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima mwena wa Nyĩrĩ na ndĩria maitho ndeto ĩrĩa ĩrathararirie igongona rĩa kanitha. You can imagine a situation where the ameenda kuomba kanisa, watu wameenda ametuma tear gas. Am I going to just keep quiet and amali? Why throw tear gas to a judge? Those are some of the things you are asking. We are not against the government. Sasa ni support serikali, but the negative thing we must say no. The negative issues ile watu narrative wanaenda kusema huku watu mheshimiwa Arama, watu wasianze kumraumu, tusianze kusema nini, lakini mahali makosa imefanyika lazima tuseme. Kũringana na mũtongoria wa arĩa nini mbunge-inĩ ya Nakuru ũrĩa nowe MCA wa wodi ya Rare Njoro Philip Wanjohi augĩte gĩko kĩa mũthenya wa ira kĩonanĩtie thirikari ĩrĩ na guoya wa mũingĩ o ũrĩa wamĩthurire, akiuga gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa kũgwa gwa thirikari ya kĩama kĩa UDA. Katiba ya Kenya nĩ granted the freedom of worship, ũguo o mũndũ ena rũtha wa gũthiĩ worship arĩa angĩenda na kanitha ĩrĩa angĩenda. Katiba ya Kenya nĩ heanĩte freedom of association, ũguo no wagĩrĩirwo gũkorwo ena rũtha rwa gũthiĩ gũcemania na andũ mũgateretanga gũtarĩ mũndũ gũkũria. The current president agĩka siasa ciake nĩ athiaga kanitha mũno na agacokera mwathani agocwo na Kristo makĩona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mwega nĩ mũkristiano. No nĩ realize atĩrĩrĩ the very Christians mamũheire kura matirenda kũmũhe rĩu tondũ nĩ realize nĩ mahenirio. Ũguo tukauga atĩrĩrĩ Mr President, kanitha nĩ kũregete na kanitha kũregete rĩ tiga kũhũra andũ magĩthiĩ kanitha, ona nĩ ũthiaga kanitha. Haha Arama akiuga rũhonge rũgima rwa ũgitĩri rũbatiĩ kũigĩrĩrĩka na njĩra ya minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen, ũndũ ũmwe na mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja kwĩyeheria wĩra-inĩ. Nĩ kĩrĩa augĩte nĩ maremetwo nĩ kũgitĩra mũingĩ na kũrekereria borithi kũnyamaria Kenya. You don't need to be in the opposition as a member of parliament to point out mistakes which the government is doing. All members of parliament, we are supposed to oversight the government. So it doesn't matter where you are. So we want to see every member of parliament who saw what happened on Rigiji to come out and condemn so that we put the government on toes. Ndio wasiende kufanya hiyo maneno kwa mwingine. Kukataza mtu asitembee cannot make you win against him. Digati Gachagua akikuja hapa, wacha akuje. Kwa nini asikuje? Let him come. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Nakuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Akenya hamwe na ataramu honge-inĩ ngũrani no mathiĩte na mbere na kũmenereria gĩko kĩa maabitha borithi gũtharĩkĩra ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua arĩ kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Wĩtima Thaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na arĩa maranĩirie nĩ mwandĩkĩtwo Werũ Mwangi maugĩte rĩu ũteti nĩ wonekete kuoya mwerekero ũgwati na waya gũcokia bũrũri ũyũ ngahĩha-inĩ ta iria ciarĩ kuo mwaka-inĩ wa 2007 2008.
na wakiri Maina Kamunya uria ni muthathauri wa maundu megie uteti ugite uyu ni ugwati munene kuona tharikato icio ni irecokera rita ria gatatu kuria menereirie maabitha a borithi ni undu wa gwitikira kuhuthirwo ta itharaita ria kuhinyiriria aria marakararia thirikari. Akenya no mathite na mbere na gukumithia giko gya borithi gya gutharikira uria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua muthe wa ira ari kanitha-ini wa ACK Witima mwena wa Uthaya makiuga ati ni giko kya unyamu amukira atongirie ciana nini ruo runene na gucikuruhania na ngucanio cia giuteti. Undu ucio ni hakwa ndunangenia tondu nginya ona kwina ciana cirahurirwo na tear gas ukona mwana ucio na ndari na mahitia no ni ahurwo na tear gas. Andu aria maraikaniriria mungethaniro uyu kana uyu ungi mutireka wega kanitha-ini tuthiaga gutwara mathina maitu kwi Ngai kanitha-ini tuthiaga kuhoya. Magwite thirikari riu ni agite magigi na gutungagia andu tharikira mari nyumba-ini cia ihoero undu uria ni ugwati na wa gucokia bururi ngahiga-ini cia mwaka wa 2007 2008. Twamakwa gitagwo Mirinya Mbura wa Kamuiru gaikari ya guku Kenya na muno Kiambu tutirona ari wega muno ona mundu guthii gutharikira kanitha-ini ri ti wega ona ni kabandu maikarite thi maranirie ni uru muno guikagiria ciana tear gas kumatharikira na maundu matari mega iyo ti mbica njega. Hakwa personal kiuti giko kiega tondu wa mbere ni mamuingire na makimuiga nja kona after kuhera giti-ini mundu ucio ndabati gukorwo agibuatirirwo na njira ĩrĩa ĩtagĩrĩire na tukona ati thigari badala irehe ugitiri niyo bado irachangira undu ucio gakorwo ni undu mũru muno. Munene wake wakiri na muthathauri wa maundu ma giuteti Maina Kamunya augite ati giko kiu ni gikirukite mithingi yothe ya mundu na thirikari ibataire kurugamirira garama ya urigitani ya aria othe maragurarire. Ingenda kugweta njuge ati tondu undu nu ecokera rita ria gatatu riu na wona wakiria haha undu ni ugutuika ugwati na utangirorwo na kinyi matwire atiriri nu urahete borithi ya hinya tondu tear gas ri ni indo cia thirikari micinga ri ni indo cia thirikari Land Cruiser ri cia thigari ri ni indo cia thirikari na no nginya gukorwo he handu hinya ucio kana ode uraumite. Athite na mbere na kuga ati ni giconoko kuona ruhonge rwa borithi rugitumirwo ta itharaita ria guthagathagia aria marakararia thirikari. Borithi ni rute wira wao ako ni kunyita manyita mundu na njira yake watho mamuthitanga kona mahitie kite na arumiririe makinya maria mahetwo kiwatho no angikorwo ni utetire borithi matigetikire kuhuthika gutuika political tool ku intimidate kana gutuika ati marahuthika na njira ya kunyarira andu aria marabingana na mwena wa thirikari. Borithi ucio tuguo wira wao ni kugitira muingi na indo ciao na gutigirira ati bururi wina thayu hindi ciothe. Ishesheni ya kwina Inooro FM kuma Gatundu kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Weru wa Mwangi. Ni ngatho cia mwanya Weru wa Mwangi, Robert wa Maina na athuri wa Baguri. Riboti icio ciothe irahutia thariko iria iratabanire muthenya wa ira kanitha-ini wa Witima ACK kure mwana wa Uthaya nicio tukumurika thiini wa tabarira ya utauku hwaini wa muthi. Tukwenda kumenya hihi kana bururi uyu ni uri wiyathi wa andu kugoca kana kuhoya na hihi nikigira tumati mutongoria wa kiama kia DCP aratharikirwo o hindi ria athie kanitha-ini. Nituoni agitharikirwo recently na atharikirwo na guku kanitha-ini wa ED mwana wa Gatundu. Nituoni agitharikirwo kanitha-ini wa PCA mwana wa Mwiki na nitukorete tukiona ciiko icio ikihanika na igakorwo ibangitwo wega. Hihi niki ni amarabanga ngero ici thirikari iri na guoko hari gubanga thariko ici kana hihi sympathizers a thirikari na no raigwo kuri na ngemena thiuri ya kuga ati hihi mwoho wa Gachagua niguo rabanga thariko ici hihi uma uriha na tondu ino ti thariko ya mbere na ti ya keri ri ni ya gatatu kana makiria ri iringi hanikite mwena wa Mwiki mwena wa Gatundu na kuria kungiri ni makinya mariko thirikari itacukiti ni andu ariku manyititwo ona gikorwo kuri nacio marakiwa ni mwena wa Gachagua ni ariku acio mwena wa Gachagua manyititwo magatwarwo igoti-ini ni undu wa gubanga na ku execute thariko ta icio. Macio ni maundu maria tugukorwo tukirika thiini wa Mwega wona twakinya tabarira-ini ya utauku hwaini wa muthi. Tukwenda utuhe muonere waku wa maundu mendekithia maku na hihi wi ureciria thariko ici iratabanio niki na no ukugunika kumana na thariko ici. Macio mothe ni tukumurika ona twarika tabarira-ini ya utauku hwaini wa muthi. Ri tugithii na mbere ministry ya githomo no ithiite na mbere na kwamukira riboti ciigie arutwo aria maraingira grade ya 10 mathukuru-ini matiganite ma senior ikiuga kuri na arutwo amwe aria maingirite mathukuru mamwe meguthamirio mathukuru-ini ngurani na minister wa githomo guku bururi-ini Migos Ogamba agwite nginya riu thirikari ni irikitie gutuma gicunji kia 50 kia mbeca iria cirugamagirira mathomo ma arutwo mathukuru-ini ma muingi. Mwandĩkĩtwo Inaina wa Kamukwa no wari na riboti iyo.
thutha wa gĩikaro kĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa gĩthomo bũrũri-inĩ. Minister wa gĩthomo Migos Ogamba augĩte arutwo anini arĩa mekinyĩtie mathukuru-inĩ ma C4 maya gũthamĩrio mathukuru-inĩ mangĩ angĩkorwo namba ya arutwo aya ĩgũkorwo njiganĩru. Once we have the data, we will be able now to make a decision where to move those students to and then deal with those schools that have no learners. Obviously, it means that a school that does not have grade 10 also does not have from 2, 4. So we'll work together with TS to rationalize that space, and we are doing the analysis. We've extended the final week for enrollment is this week. Once we have the final data, we'll sit down as a ministry, as a government, make a decision about those schools. Agĩteterithia ciĩgiĩ ũheani wa kĩgĩna kũrĩ mũrutwo o wothe bũrũri-inĩ, Minister Ogamba augĩte thirikari ĩkwamba gwĩcũrania bata wa gũtũma mbeca nyingĩ kũrĩ mathukuru na maingĩ mamo matiamũkĩrire kĩgĩna gĩothe mwaka mũthiru. That amount is to sustain the students for the first term of this financial year, of this academic year. So issues relating to whether or not we're going to be able to release more money are conversations that we'll have, and we'll look at what can be done within the budgetary constraints that exist, and if there is a possibility of getting more money, then we'll work towards that. But at the moment, we are dealing with the 50%. Oho Migos nĩaugĩte atĩ ministry ya gĩthomo nĩranyitanĩra na rũhonge rwa TSC gũtigĩrĩra atĩ mathukuru mothe nĩmamũkĩra arutani mũno arĩa marathomithia mathomo ma science. We're working with actually TSC to ensure that where the students have been selected to go into those particular subjects, they avail those teachers, because we are moving teachers around to ensure that every subject has a teacher. Na ũrĩngĩ Minister Migos Ogamba nĩarutĩire mũkana arimũ anene arĩa maracokorokia ciana na mĩciĩ nĩ wagi wa bithi ona kana uniform, akiuga nĩ magũkinyũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. If, for example, you have admitted 700 students and then you have 4 or 5 who have not paid fees or who do not have school uniforms, these 5 or 4 cannot make it impossible for you to run the school. So the principals need to support the directive of the government, and we are working with the TSC, and from today data is being collected in the field. Should we find any principal who has returned a child home on the reason of them not having school fees or of them not having a school uniform, action will be taken through the employer, the TSC, including dismissal from their jobs. Ari ni hamusho wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niye njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Riboti ya Wainaina wa Kamukwa ĩratũhe mweke wa kũhungura matũra-inĩ thĩinĩ wa mohoro kĩmũrutũ nĩgetha tũmenye ũrĩa matũra maitũ maregariũra. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũhungure Kajiado County, tũigue nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie. Retana nĩrĩikĩtio kũrĩ aciari arĩa marĩ na ciana iria ibatiĩ kũingĩra kĩrathi-inĩ kĩa grade ya 10 kũmatwara mathukuru-inĩ ithenya-inĩ rĩa kũmaiga mĩciĩ-inĩ kumana na wagi wa mbeca. Nĩ retana rĩikĩtio nĩ mũnini wa kamishona Ngong'o Yusuf Mohamed. Watoto wetu ambao wanaenda transition, wanaenda sehemu ya juu zaidi kimasomo, tusikubali kuacha. Tukiwaacha tunaacha sisi wenyewe, tunajiwacha sisi wenyewe kwenda mbele. Watu watakuwa wamesonga mbele, sisi tutabaki nyuma. So ni muhimu sana sisi kuhakikisha watoto wetu hawatabaki katika manyumba yetu, bali kila mtoto ambaye anastahili kwenda masomo ya mbele aweze kwenda mbele. Na wakati iko changamoto, tafadhali jitokeze kuja kwa maofisi kupitia chief, kupitia sisi wadau wote, wafanyikazi wa umma, ili tuweze kusaidiana kuhakikisha sote watoto wetu wote wameweza kwenda masomo ya mbele na ya juu. Ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti-inĩ ya Kajiado Getwo Wacuka wa Kĩarie. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kĩrĩnyaga. Thwa gĩthurano kĩa mweri wa kana mwaka-inĩ wa 2022 mũingĩ matũũra-inĩ warĩ na mwĩvoko mũnene. Niĩ ndagĩthiaga gũkũ atĩ kwa top kwa bottom up gĩko nĩkugana ndaritagia na igũrũ njokete nani. Kwa ivinda rĩrĩ angĩ no kwĩrĩra marerira kũrũmĩrĩra kũveica kwa ngarama ya mũtũrĩre. Rĩu nĩ mona bũra andũ maugaga mũndũ atwarana na rũkũngĩ bũra rwaguo ona agĩtwĩra nĩ ti kwega nake ndagĩtwonagia kwega
agitonagia kwi uyu ona gwikio gwatia ngasi rira korwo igaikio makanithire ni mbuto ya borithi ni onanitie gukorwo ikirarakira muingi na njira nene thina utikathira nikenda thina uyu uthire mathie matwaro Kasarani marue memeri sagwa na ruto ni matwaro Kasarani mathie tumerorere na tondu megwikegetia ngasi na tondu ciana ciuma kanitha-ini na andu akuru mekuthia gwike ni undu wa andu ngiribotera ndetoke murutio kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi nituhungure kaunti ya Nyandarua Murutwo umwe tora-inĩ rĩa Kaheho wodi-inĩ ya Shamata gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩarakaĩra thirikari nene na thirikari ya kaunti hamwe na andũ a wendi mwega mũteithĩrĩria athi na mbere na gĩthomo gĩake thutha wa gwĩka wega na gwĩtwo thukuru wa Nanyuki Boys. Tagwo Joseph Ng'ang'ambũrũ na ndĩrekire kĩgeranio kĩa grade 9 no ndihotete kũingĩra cukuru ĩrĩa ndetirwo nĩyo Nanyuki Boys no aciari akwa matirĩ na ũhoti wa kũndwara cukuru ndahoya mũndũ wa wendi mwega aingĩrĩre nĩguo ahote kũndeithĩrĩria. Njĩtagwo Charity Wanjirũ mwana ũyũ nĩtũremetwo nĩ kũmũtwara kũrĩa etĩtwo cukuru Gaibarũa ndĩrehoya kĩarie Badilisha mami mwega na mũmbunge witũ George Gachagua na MCA Gĩtaũ Njamba na mũndũ ũngĩ ũrateithia andũ ũretwo Kanjambi onake no ndĩmũria njaĩre. Kuma itũra-inĩ rĩa Kaheho kaunti ya Nyandarua njĩtagwo Patrice Simbili. Macio nĩ mũtongo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmurutio kaunti-inĩ citũ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Haya nĩgũkũhutĩria marĩa tũgũkorwo tũkĩrunga thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ na nĩ ũhoro wa tinda nĩ ũhoro ũrarĩ kuo tũreoneire na maitho maitũ mũthenya wa ira na nĩguo watinda ona magathĩti-inĩ na noguo na nĩwaigua na nĩwoya gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa bulletin itũ hwainĩ wa ũmũthĩ na nĩ ndeto ya kĩeha mũno na ũndũ ũrĩa ũranjĩkĩra kĩeha makĩria nĩ gũkorwo atĩ tharĩko ici na maũndũ maya tũrona ma waganu maratabanio o gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Nĩngũririkana nĩ tondũ Rigathi wa Gachagua tiwe mũtongoria wa mbere gũkorwo akĩrũa na thirikari. Rigathi wa Gachagua tiwe mũtongoria wa mbere gũkorwo arĩ mwena wa opposition. President ũrĩa ũrĩho thaa ici His Excellency William Samoei Ruto. Nĩtuonire makĩthigithana mũno na President Mũhuru Kwĩra Uhuru Mũigai wa Kenyatta tamu yake ya kerĩ nginya magĩthondeka mwahu wetagwo Tanga nĩ tondũ then president wa hĩndĩ ugaga munini wake ndaranyitanĩra nake kũruta wĩra wa gũtungatĩra mũingĩ tora maiguithanĩirie wona mathurwo na nĩ athiũrũka icigo ciothe agathima kanitha mothe. In fact kanitha nĩguo wamũnyitĩte na njĩra nene mũno gũtirĩ kanitha agiragio gũthiĩ na twarora ngona ndindaigua mũrũgamo wa thirikari na ũtuĩka minister wa interior nĩ ararire mũthenya wa ira nauga nĩ mareka investigation no ũrarigwo investigation irekwo atĩa gĩkorwo mũndũ nĩ mũndũ ũroneka kamera-inĩ na mũcinga arutire kũ na ndarehitha nĩkũronekanire ngari ya borithi ĩrokire yumanĩte thutha na ngari ĩngĩ ya matatũ ĩrarĩ ngũre na number plates. No twende kũmenya ũrimũ ũyũ wothe ũrathiĩ na mbere tondũ nĩ ũteti tũngĩta wa ũrimũ rĩ ũragunaũ nĩ ũragunĩka hĩndĩ mũgũthi mũikĩtia gas kanitha-inĩ andũ macemanirie mũndũ okĩrire tene athi kanitha athiĩ akahoe Ngai rĩngĩ mũndũ ũcio na mathĩna ona nĩ ararĩire athiĩ kwĩnyihia mbere ya Ngai ahoe na inyuĩ mũgoka mũgathararia igongona rĩa kanitha. Ũrimũ ũyũ wothe rĩ tondũ nĩguo tũngĩta ũteti wa ũrimũ umĩte kũ and why Mount Kenya and why Gachagua tondũ gwĩciria tarũ ũngĩrora na Ngai amũhurukie kwaga kuraga former prime minister mũtigaire Raila Odinga gũtirĩ mũndũ wanarũa na thirikari kwa ihinda iraya na nĩ thirikari kuma thirikari ya Nyayo kuma thirikari ya Kibaki gũka thirikari ya Uhuru na nginya thirikari ya President Ruto gũtirĩ mũndũ wanang'ethania na thirikari ihinda iraya ta Raila Odinga. No tũtirĩ tũraigua Raila Odinga athiĩte kũhũrĩrwo kanitha-inĩ na tũtirĩ tũraigua atĩ Gachagua umĩte gũkũ agathi kanitha kũndũ kũngĩ agathi kũhũrwo
Gutuka ntundi yake atako kuria mwana wa Narok na ku athiite campaign cia by election. No riri tondu ndireciria o aria marahuthika gutabania ngero icio no agikuyu no aria mararia ruthiumi ru turaria ri ikai mukamenwo na inyu mwimene kai mukahuthirwo kwihura na kuhura andu anyu tondu hindi wathu iketia gas ndio ni nginya kurai na andu akuru kwina ciana wa gukorona ni chuchu wanyu wiku kana ni mami wanyu ojere ku no we ni uheirwo kire uheirwo uga wi wira wathi kwananga. It's very sad na ninde tufati ukomithio na njira ciothe cingĩhotekeka gutire ona igua mĩario no atati maraikaniria no igua okoneta mũmbunge Eric Wamũmbi wa kũrĩa Othaya nĩ maraikaniria blame na Rigathi wa Gachagua. Ucio nĩ ũteti no tunyitane ithuothe twambe tumenye nĩ haya makoretwo makĩhũthĩka gũtabania ngero ici tondu Gachagua ena security ya kuigana no age kuhutio ona tutigwite akihutio no andu aria marahinyirika na andu aria maratungio nguraro ni andu innocent mundu tari handu ona gwicira ndona ndamenya uteti wa bururi uyu mwana munini mundu mukuru andu acio ni marakorio urimu ucio wothe kanitha-ini magathi guikirio njirogi magathi guikirio tear gas na mwana munini kana mundu mukuru no ambiririe thina wa kuhihia kuma hau na ucoke kuigua hiki kugia kaumana na complication iria cia mugomeire thutha wa kuhihia tear gas. I think uteti wa bururi uyu ni ukurite na tutifati gukorwo tukiona maundu ta macio magutucokera thutha kethome ndumiriri ciganona ndikayona ni gukiambatwo ni gacinga kidogo nigetha menye uria urauga na no gukuhana mweke wa kwaria na thimu nigetha tukimenye hihi niki muciriri waku hana tirona maundu mara ta marathi ure kwagiriire na why makanitha ma gitaru kia Mount Kenya niki tutarona maundu macio kundu kungi tondu gukiri na uteti urathi na mbere taru kiama kia ODM kwina miaho iri umuthi ni kuma na kigomano kia Jubia a kiama kia UDA kuria thingira wa Iregi magithi kuiguana uria meguthondeka ngwataniro na kiama kia ODM mwerekera-ini wa ithurano cia mwaka ukite. Miaho iri ya ODM tutigwite handu marathi makarwa kuna mwahoro uranyita mbaru Oburu Oginga uria niwe mutongoria wa kiama kiu for now kuna mwahungiro uranyita mbaru Secretary General wa kiama kiu Eliud Sifuna mena abunge ta Babu Owino na aria angi na Governor James Orengo no tutigwite kundu kwina mbara ngurani cia kiuteti itifati gukorwo ati ni kurahuthirwo mishinga na hinya mukiruku guthi kungathanira na andu because tufati gukorwo tukirwa mbara okorwo ni ateti rwai mbara cia meciria mwiciriria mwikira wa maundu mubangira wa maundu don't go physical tiga ikurwa mbara cia muthemba ucio tondu hindi iria nduma igiri kana njogu igiri cigutukurana nyeki niyo yonaga ugwati na riu andu aria marona ugwati ni atumia cia kuru ni ciana icio murakoria kanitha-ini. Haya, ndumiriri hizi vita zenye Gachagua anapigwa ni kulingana na umaarufu wake wenye ako nayo ndio inafanya wenye wako kwa serikali wa muogope. Yeye ni tisho kwa serikali. Ni Nyerian Prince nikiwa Kiambu, Shereto Nyerian Prince. Hi ni Ian, let not politic lead our nation to hell. Ni serikali isizungushe wananchi. How can you fight yourself? Watuambie vurugu za makanisa not once not twice. Those goons sijui danakejera ritole ya kewega ateti othe mathiage makanitha ta raia na muthuri wa Inaina kuma kuria Kiambu Ting'ang'a. It doesn't need rocket science to arrest those rogue police officers and goons seen on CCTV. Ucio nake danajera ritole yake tondu andu acio me bica cio cihurite guku guothe magite kunyitwo niki nigetha makiuga ehe andu atutire tukirwa ehe ni ng'ania urehura ni ng'ania ureikari tutirwo acio mareka uguo matinyitwo mathi mauge ehe ni ndatumitwo ni ng'ania uyu niguo wira. Haya Ben Githu ajira tuned Jeff ni muhunjia asa abere guthurwo ni Ngai. Okay, Jeff ni muhunjia Mwangi wa Macembe. Ruto tio muthamaki wa mbere guthurwo ni Ngai na kanitha agacoka kugaruruka Ngai
kwari muthamaki Saul, muthamaki Jeroboamu, Ahabu ni athamaki taigana rimwe magarurukire Ngai, no athamaki acio othe gutire wakwire gikuo kiega. Ucio ni muhunjia Mwangi wa Mashembe. Hi Jeff Amwangari from Kamuru, hii serikali ni kama wanajua vile kunaendelea, cause si mara ya kwanza na hakuna action wanachukua, but tunawaachia Mungu. Jeff Gaitheka agikuyu aria mekuo ni iguaya na gutire utigarite tiga Gachagua nikio renda kuninwa. Gikuyu ni irimu handu maruma ndugikimaru mothe ukimekira kiondo othe ukimete irimu nawe andu na njira ritwa riaku. Thirikari ni irangire freedom of worship na nekagira kanitha gitio ni Felix Kiarie kuma Gakoi Kandara. Ati thirikari ni iraingira freedom of worship na ikagira kanitha gitio. Ari mundu ngidona njikite Uhuru no atwirire na tukiraga kuigua riu ni turerira muno thirikari irenda gutuonia atia gutire mundu twaigua ni anyitwo. Asante sana. Icio ni ndumiriri ciaku. Ndenda twambe tuthie ni undu wa mathaa uria mathiete mbere, twambe tuigue murugamo wa ahunjia kana atongoria kidini hihi maruga ate marona ate, tondu ni tuonire iyo kwari kanitha wa Idi kuria Gatundu, iyo riu ringi kwari kanitha wa PCA kuria Mwiki, ira ni turonire ni kanitha wa ACK kuria mwena wa Wetimo Thaya. Macio ni makanitha matatu different, makanitha ma mainstream. Rucio ni kanitha uriku? Karibu sana Madi kuma kuria mwena wa Gicua-ini, turehere mutungatiri ucio nigetha tuigue murugamo wake ni uriku na hihi ni mendekithia mariku agikorwo namo kuri thirikari na honge cio thuthuria kuringana na thariko iria ratabanirio muthenya wa ira. Thengio muno ni ndia kunyitana njira njagiriru ndi guku mwena wa Gicua-ini na tukiambiriria kwaraniria na mutungatiri ugutwira ritwa riaku ucoke twire hihi we maoni maku ni mariko iguru rigi tharikira muthenya wa ira kuria kaunti-ini ya Nyeri. Ni uhoro tu uratuma tugie na magigi na tukagia na kiriro thiini wa ngoro citu na rikorwo no Ngai no meherie maundu maya thiini wa kigongona na rikorwo maundu maya ma siasa meherie gongona-ini na rikorwo mekagirwo kuria iwanja-ini andu magathoma twaritie ibandari magatwarwo na kou. No riu tukiuga tuge atiriri ni ndakomithia cieko ici ni tondu uikaro ria tuikarite mwathani ri twihokeire ya maratukora makanitha-ini ri nie no njuge ati wina kungiageire mbara urire kanithari uno wamenyaga wi safe tondu gutire mundu ungiokire andu no makeyuria ciuria nyingi na tukagia na kuria Ngai atiriri wi mwathani turi o safe kweli. Na maita maingi ni tukoretwo tukiona atongoria kanitha magikira hindi ria maundu ta mame gukorwo makihanika, ringi we ukuona kari kigitumi? Mimi naitwa Pastor Geoffrey Chumbali. Ngine kama mimi sijapata nafasi kama hii wakati wote yanapotokea, lakini yakitokea mimi wakati wote nikipata nafasi nitasema, kwa sababu mahali pa ibada pastahili kuheshimiwa. Iwe ni wapi, iwe ni wapa na stahili kuheshimiwa. Iwe ni nani ama nani, na hata wanasiasa pia nao wapunguze siasa kanisani. Hihi ni urona kai maafitha a borithi makoretwo makihuthika na njira iria itaagiriire? Andu aria ona marekogo mareka na micingana ni maroneka biu biu ni aria tumehokeire na aria tukoretwo tukiona ati nio mangiturangira. Riu riria maronekana mageka cieko ta ici ri andu no makeyuria ciuria nyingi na tukagia na kuria Ngai atiriri wi mwathani turi o safe kweli. Na ringi tukirekera githurano-ini kinene kia mwaka wa 2007 ukwira atongoria atia? Ujumbe wangu kwa viongozi ni kwamba number 1, kama wanasiasa wafanya siasa zao nje ya kanisa, na si vizuri kufanya siasa zao ndani ya kanisa. Number 2, wajue kwamba walio katika uongozi leo kesho huenda wasiwe katika uongozi. So unapofanya jambo lolote lile huenda likakupata na wewe kesho. Hiyo ndio ombi langu tu, kwamba watumisha amani. Thengio muno. Iyo ni mĩario ya amwe a atungatĩri kuma gũkũ mwena wa Gĩcũa-inĩ. Rĩrĩa na mangĩ gũcokia mwaro na kũrĩa studio handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho cia mwanya Francis Madi na atungatĩri acio, na wendi wa mũndũ wothe nĩ gũkoragwo na thayũ. Makanitha maroriũki aikorwo gatiba nĩ iheanĩte wĩyathi wa andũ kũhoya rĩ, mwakoria makanitha ke, because ateti aya to makanitha mathiaga, mungi mabatara na gũkũ bara-inĩ nĩ meka road show, nĩ meka mĩcemanio ya mũingĩ, mwathahia kanitha wa Ngai nĩkĩ? Haya, itho ithera niĩ nĩ makĩte mũno o mũno thirikari
no tharikira makanitha-ini ni undu moru muno ira ni ACK witimo thaya tondu tiria mbere then it should be termed as national disaster in Kenya. Shuri Mwangi mzee Njogo auga thina ni unenehire muno ndarwa guku message-ini kidogo nyambe hubira andu akwa TikTok aria marekire giko kiu mathuthurio nginyagia tumamenye na wahunjia maregane na makanitha gutuika iwanja cia uteti maregane ta kanitha wa Gatholic ucio ni njamba wa makutano. John Muthoga wa nyina wa Thuo kuma kia Mathari Githumu ni matige kwagagia Gachagua itua rina wa Njiko matireka wega. Aya icio ni mucio ndumiriri iria wandikite mwana uyu na mawoni maku no ndiathi na mbere na kwamukira ndenda tomukire thimu cigana ona njigue hihi urauga atia tomukire thimu cigana ona netha njigue murugamo na mendekithia maku Ndonga kwerwa tamunene ina urwe Sami ni moyo uguo ni Samu wa Samtech kuma haha mwena wa Nakuru Barnabas na pipeline twi thayo aha turaguthikiriria haha twina mundu witagwo Grace wa Samtech riu ri niĩ reke tuge ĩno ũrĩa wĩho rĩ Akenya tũtirĩ tũrakorwo na ũigĩrĩrĩki mwega wa kĩrĩa peini rĩmwe rĩ nĩ ndĩrathomaga buku ĩtagwo 10 Law of Politics na ndathoma kĩbungo namba 5 rĩ ikirafundithirie maundu maingi kwanza ithui Africans tondu tuonaga ta turi democratic country no turi thutha kunene muno tondu ungithoma thiini wa kireo guori ni yutaga uria ateti amwe thiini wa Africa methaga kiria sympathy ukona mundu ucio ndari undu atangika niguo agie kiria niguo amenithie the government ati onona no aikie nginya matia gas niki niguo kirende kiria kiuma mwena uyu guo wothe ri one thirikari ta ireka maundu matari mega uguo ungithoma ibuku riu wega ririkoragwo ritariirie maundu maingi muno oni no njire thirikari ya Kenya ithuthurie maundu macio na angikorwo ni thirikari ire kire maundu macio moru kiria ri ona umekanyire na magie na uigirĩrĩki mwega thaa twi hamwe we asante sana haya tuwethi mwingi hello thimu ĩngĩ na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa kwerwo atia waku tumurwo na hanini thengio niĩ ngĩatokia inde gũkoma na maitho ithathatũ Bahati Nakuru County nĩguo my brother gũkũ nĩ kwega biũ rĩu niĩ ingĩra nderetinĩ ĩno rĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga mũndũ witũ rĩ kĩrĩa thirikari ĩno ĩreka rĩ wa mbere nĩ ĩramenya yende kana nĩende gĩcigo kĩa Mount Kenya na maumanĩrwo na gũtirĩ ũndũ ũngĩũka atĩ gũtuĩke atĩ andũ a Mount Kenya nĩ matĩkĩra kũmĩthikĩrĩria no wega njuge atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ Jeff gũtirĩ mũndũ kana mũtongoria wa nathana atanyitĩtwo mbaru nĩ mũndũ wa Mount Kenya na ngwĩciria nĩ gwĩka statistics kauna nĩ kũnjĩra ũguo na njĩra nguhĩ njuge atĩrĩrĩ Akenya nĩ maregete thirikari ĩno na ti atĩ nĩ atĩ tũngĩrora ona mũtongoria ũrĩa wĩho wa bũrũri twamũheire kĩndũ gĩgwĩtwo sympathy nĩ ũrĩa tuonaga akĩhanga ico ona thaa ici ũguo no tũhe mũndũ witũ sympathy uguo no wega njuge atĩ ithuĩ nĩtwarĩkanĩire na thirikari ĩno na maũndũ marĩa mangĩ maroka rĩ nĩ atĩ meke ũrĩa megwĩka kana meke na matiende rĩ omanake oto nĩ tumanĩtwo na thirikari ĩno na nĩ ũcio noguo mũrũgamo wakwa ndũgĩe na ihinda rĩega mũnga asante sana haya ndikuona tũkuwa thimũ ĩngĩ reke twambe tũthiĩ kwĩ Wainaina wa Komoko nĩgetha tũrehere mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti wakiri Ndegwa Njiru nĩgetha atũteithie kũrora ndeto ĩno na njĩra ya kĩwatho na kĩũteti hamwe na gĩtũre hihi ndeto ĩno ĩraceti standard irĩkũ cia ũteti wa bũrũri na kana nĩ mwerekero ũrĩkũ ĩkuoya angĩkorwo rĩu tũtirĩ tũrakinya hĩndĩ ya campaign cingĩgakinya hihi na maũndũ marĩkũ tũgũtanya gũkorwo tũkĩona angĩkorwo tharĩko ici itigũ-containwo nĩ thirikari. Wainaina wa Kamũkwa rĩu mweke nĩ waku tũrehere wakiri Ndegwa Njiru nĩgetha
atuteithie gutaukirwo ni ndeto ino. Ngatho cia mwanya muno studio na ni matogwo watariria muthithinyi wa tabarira ya utauku turecurania ciĩgiĩ tharĩkĩra kana ngahiha iria irakorwo ikionekana kuria watima ACK mwena wa Uthaya na kuria mutongoria wa DCP arakoragwo akanyitanira na ĩtĩkia kanitha-inĩ ũcio. Njĩtĩkĩria ngorwo nginyitanĩra na wakiri Ndegwa Njirũ. Wakiri, thengio muno nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na hihi no ũgeithie mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Nĩ wega mũno mũthikĩrĩria witũ twendete mũno Inooro FM. Njĩtagwo wakiri Ndegwa Njirũ, na maũndũ marĩa marekĩka nĩ maũndũ moru mũno, kuna kĩboto na kuna gatiba na kuna watho, tondũ nĩ kũrĩ na andũ mareciria atĩ mome above the law. Gatiba karĩa twathondekire ka 2010 kaugĩte gũtirĩ mũndũ wĩ igũrũ rĩa watho wĩ igũrũ witũ ithuothe. Either we William Ruto, kana we Kanja, kana we Kindiki, kana we Murkomen, na ndĩngĩtinda ngĩmagweta na marĩtwa ma wabici tondũ nĩ meimithĩtie gĩtĩo. We wĩ rungu rwa watho, na maũndũ marĩa marekĩka nĩ twambĩrĩtie gũtake stock, matigeciria megũkorwo magĩka maũndũ aya, na ithuĩ gĩkundi kĩage mawatho gũtirĩ ũndũ tũgũkorwo tũgĩka. Nĩ turonire nĩ kũrarĩ na etĩkia arĩa marekinyĩtie hau hamwe na ciana na akũrũ, arĩa makorwo makĩhutio nĩ ngahiha icio. Hihi no tuge atĩ nyũmba ciria etĩkia marathiĩ kũmatha Ngai cirĩ na ũgitĩri wa kũigana kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩona? Ũndũ ũrĩa ngĩtũrenda nĩ atĩ o ũrĩa mũthigiti ũbeagwo gĩtĩo, o ũrĩa Hindu temple ĩbeagwo gĩtĩo, o ũrĩa synagogue ĩbeagwo gĩtĩo, ona kanitha citũ nĩ itĩwe o ũrĩa matangĩthikia tear gas thĩinĩ wa mũthigiti, nĩ matigagia tear gas thĩinĩ wa kanitha. O ũrĩa matangĩthiĩ thĩinĩ wa mũthigiti wa bĩndĩ, mathiĩ makabũre andũ arĩa maraboya kũu, ona mo kanitha citũ nĩ ibewe. Wakiri, hihi Gachagua aroiga atĩ Rigathi wa Gachagua augĩte atĩ kana Rigathi wa Gachagua augĩte atĩ nĩ igeria rĩa kũgeria kũmũraga, na Kesius Murkomen agakorwo agĩathana gũkorwo na ũthuthuria Barangirio. Hihi kũringana nawe nĩ kĩkĩrĩirwo gũkorwo nĩ makinya marĩkũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩtacũkio nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ ta maya nĩ mahukio kaimana thĩinĩ wa bũrũri? Nĩ twandĩkĩra mũndũ ũgĩtwa Office of the ODPP ta gĩkundi kĩage mawatho, na nĩkĩo gĩkoragwo kĩnyitanĩte na Ikamba, gĩkanyitana na Meru, Embu na Gĩkũyũ, na twamũbea thukũ 21 akorwo investigatĩte na akathitanga andũ arĩa marabũraga andũ kanithani. Angĩkorwo ndegũkorwo ekĩte ũguo, thutha wa thikũ ici 21 nĩ tũkũbota kũthiĩ goti-inĩ na tũthitange andũ acio ithuĩ ene thĩinĩ wa nyamũ ĩretwo private prosecution. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩorota Rigathi wa Gachagua ĩkiuga atĩ ngahiha icio kana gũtharĩkĩrwo kũu nĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩbanga marĩa twĩtaga stage management. Hihi ũhoro ũyũ nĩ wama? Na andũ arĩa marauga atĩ mararĩ maũndũ stage managed, turenda kũria kaĩ thirikari ya William Ruto wiki atĩa atĩ mũndũ civilian nĩ ekũbota plan against the state, atĩ mũndũ civilian ndangĩmenyeka agĩplan maũndũ tacio. Kaĩ thirikari ĩno yaku mũndũ wĩtwo William Ruto wiki atĩa mũtangĩbota investigate na intelligence yaku itangĩbota gũkũmenyithia maũndũ arĩa mambĩrĩirie gwĩkĩka ũndũ gwĩtagwo Shamata, na nginya ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanyitwa. Makĩthi magĩkĩka kũndũ gwĩtagwo Limuru, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanyitwa. Marathi mareke kũndũ gwĩtagwo Mweki, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanyitwa. Makĩhapenĩa mũndũ gwĩtwo His Excellency Rigathi Gachagua akiuma Rũraya, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanyitwa. Marathi marekĩka kũndũ gwĩtagwo Kariobangi, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanyitwa. Rĩu nĩ marekĩkire mũthenya wa ira. Angĩkorwo mũtirĩ mwanyita acio angĩ bĩndĩ maũndũ acio mothe makorwo mekĩkĩte mũkanyita aya atĩa? Gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra kũmanyita tondũ thirikari nĩ yakoretwo ĩkĩmatũma. Na Mr. William Ruto amenya atĩrĩrĩ, there is no amount of intimidation, there is no amount of tear gas, there is no amount of deaths gũtũma andũ mamwe Kenya rĩngĩ mamwende. Nĩ twarĩkanĩrie nawe, nĩ twarĩkanĩrie na wathani waku. Nĩ ũndũ wa mahinda woni waku wa mũico ũrĩkũ wakiri? My final thought nĩ atĩ Mr. William Ruto is in a panic mood, tondũ nĩ arona kura milioni 6, milioni 7 nĩ imũbĩtũkĩte na nĩ itiganĩte nake. Cianyitana na cia Ikamba milioni 3.5, ikabinga kura milioni 9. Cianyitana na cia kuma Western cia Wamalwa milioni 2.5, ikabinga milioni 13. Maũndũ marĩa maramwĩkĩra guoya nĩmo maramũ intimidate. Realize atĩ one term is a reality. Realize atĩ one term no nginya ĩkĩke. Arakomate ndangĩrara toro. Nĩ ngatho. O toguo wakĩigua studio ũcio nĩ wakiri Ndegwa Njirũ agĩthathaũra mĩtaratara oro hamwe na mawatho kana oro hamwe na makinya marĩa magĩrĩkorwo makĩoya nĩgetha kũhukia ngahiha ta ici, na niĩ ndikĩrĩ na ũndũ ngĩkĩongerera nĩ ũndũ wa mathaa njĩtĩkĩria ngorwo ngĩcokia moro kũrĩ we studio kuma gũkũ Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ ngatho cia mwanya Wainaina wa Kamũkwa mũrĩ na wakiri Ndegwa Njirũ. Nĩ arĩ maũndũ maingĩ na ndikwenda kuongerera nĩ tondũ wa mathaa, no arĩkĩrĩrie na one term is a reality. Ithuĩ maitũ no maitho tuone ũrĩa mũng'ethanĩro na thirikari megũtwarana. Hũrai siasa safi, tigai bara, cidanai na ideologies.
uhoro wa bara cia gutukũrana icio pana bũrũri ũyũ nĩ tũkĩrĩte gĩkĩro kĩu na njokie ngatho kũrĩ Werũ wa Mwangi mũndũ gwĩtwo Madi Kamũkwa Robert wa Maina Theuri wa Mbogwa arĩa othe manyitire itemi harĩ gũtigĩrĩra tabarĩra ya ũtaũku nĩ yakinya mũthenya wa mothe na njokie ngatho ingĩ kũrĩ producer wakwa Mũruna wakwa Mũhĩa wa Maina ngatho cia mwanya nĩ kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno tũgũcemania na ciahanda thaa 4 cia ũtukũ ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku